Ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩratũire ithĩte ngoro kiugũ wa caitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nakũ, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩgĩko kĩnene mũndũ atige ithe na nyina magĩikia mwaki-inĩ, korwo nĩ moĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimbi ũkeio matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thank you, Nĩ Jesus. tondũ wĩ Ngai. Thank you. Gũthathaiya, Twakwenyiheria mũno gatũrũme ka ũthingu. kumbũra, Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũthinĩkanĩtio no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrũgamĩtie rĩngĩ. Kũhoya ũrekeri, Tũrĩ ehia na tũrĩ aganu, tũrĩ andũ marĩtie ciugo itagĩrĩire. Yes, Lord. Tũkĩhoya ũrekeri kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Na gũcokia ngatho. Thank you. Ũtuguo na kwĩhokeka nĩ gwaku. Thank you, Nĩ Jesus. tondũ wĩ Ngai. Thank you, Lord. Nĩ mamwe ma marĩa twĩkaga tũkĩhoya, na nĩkĩo tarĩki 6 mweri wa 5 tũgakorwo tũkĩnyitanĩra na Bishop John Githire. Bwana asifiwe sana. Na matikae gũkũina. Mwathani arogocwo. Na Reverend Rachel Wakuria. Gĩthũnũ gĩkĩ kĩrakwo rĩngĩ rĩ, gĩtiamomoretwo nĩ thũ, kĩamomoretwo nĩ mũrũ wa nyina. Kuma thaa 2 cia rũcinĩ nĩ mahoya maitũ ma o mweri, nĩmo monthly prayers, marĩa makoragwo o gatano ka mbere ka o mweri. Mahoya maya magakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus, mwena wa Kawangware 46, stage nĩ Sokoni, building ya Tumaini Plaza, 4th floor. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Oro muthenya wa Jumamothi nyitanagĩra na niĩ Pastor Dan tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova. Ũyũ ũraigua atĩ nake nĩakinyĩte mũico rĩ, akoimĩrire nĩacoke harĩa marĩkanĩra. Faith that has not been tested cannot be trusted. Na kĩa Ngai no nginya ũrĩhĩtũka. Waga ũcokagĩra gĩothe, ũcokagĩra harĩa wambĩrĩirie. Ũhoro wa kwĩmenya na gwĩka nĩgũkwĩra. Thinacara nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Oro muthenya wa Jumamothi nyitanagĩra na niĩ Pastor Dan tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova. Ũyũ ũraigua atĩ nake nĩakinyĩte mũico rĩ, akoimĩrire nĩacoke harĩa marĩkanĩra. Faith that has not been tested cannot be trusted. Na kĩa Ngai no nginya ũrĩhĩtũka. Waga ũcokagĩra gĩothe, ũcokagĩra harĩa wambĩrĩirie. Ũhoro wa kwĩmenya na gwĩka nĩgũkwĩra. Thinacara nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tondũ twatongoragio nĩ Luka 12 harĩa 3 na ndĩrenda gũthoma Isaiah 41 from verse number 14 na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Atĩ we Jakubu, kagunyũ gaka tiga gwĩtigĩra, ona inyuĩ gakundi gaka ka andũ a Isiraeli, menyai mwĩtigĩre, amu niĩ nĩ niĩ ngũgũteithia. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Na rĩrĩ, mũgũkũũri-rĩ, nĩ ũrĩa mũtheru wa Isiraeli. Nĩngũcokera rĩngĩ, we Jakubu, kagunyũ gaka tiga gwĩtigĩra, ona inyuĩ gakundi ka andũ a Isiraeli, menyai mwĩtigĩre, amu niĩ nĩ niĩ ngũgũteithia. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Na rĩrĩ, mũgũkũũri-rĩ, nĩ ũrĩa mũtheru wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Atĩ we Jakubu, kagunyũ gaka kanini, ũhoro wa gwĩtigĩra reke wage thĩinĩ waku. Na njĩra ĩngĩ arerwo atĩrĩrĩ, through ũnini ũcio waku tiga gwĩtigĩra, through ũndũ ũcio ũrona ta wĩ kĩrĩma, comparing to yourself, tiga gwĩtigĩra nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Menya ndũkae gwĩtigĩra nĩ tondũ nĩ kũrĩ ũrĩa wĩ mwena waku, na ũcio as long as arĩ wa mwena waku, mbara ĩyo no ũrĩmĩtoria. Kĩrĩa gĩothe kĩhandĩte kana kĩrũgamĩte mbere yaku no ũrĩgĩtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩkĩo Jakubu arerwo tiga gwĩtigĩra, ona inyuĩ gakundi gaka ka andũ a Isiraeli, inyuĩ gakundi gaka kanini, tigai gwĩtigĩra, tondũ mũgũkũũri arĩ hamwe na ithuĩ, amu nĩ ngũgũteithia, nĩguo Jehova ekuuga. Na rĩrĩ, mũgũkũũri-rĩ, o ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, arĩ hamwe nawe na arĩ hamwe na niĩ. Ũguo menya ndũkae gwĩtigĩra, tondũ nĩ kũrĩ ũrĩa wĩ mwena witũ, na ũcio mwena witũ tũkĩrĩte maũndũ mangĩ mothe. Ndĩrenda tu gwĩkĩra hinya ngwĩre atĩrĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũkiuma kĩũngano warĩ mũndũ ũcanjamũkĩte, mũndũ ũcoketwo nĩ hinya, na ndĩrenda gũcitiza ngwĩre atĩrĩrĩ, tiga kũhana ta ũrahwererekera. Ngai oro ũcio ũrakwarĩria aragwĩta inyuĩ akarũru gaka kanini, nowe ũreta Jakubu kagunyũ gaka, nakerwo tiga gwĩtigĩra, nĩ amu ndĩ hamwe nawe. Na njĩra ĩngĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩkorwo ũbangĩte kana ũmonete me mbere yaku. Nĩguo Isaia aratwĩra 41:14. Maũndũ macio mahana tarĩ kĩrĩma, maũndũ macio mangĩ nĩ magũkĩrĩtie hinya, no ũrerwo tiga gwĩtigĩra, wĩhoke Ngai. Ũcio mũgũkũũri, ũcio mũgwĩti, ũcio mwambĩrĩria wĩra mwega thĩinĩ waku, nowe ũrĩtũma wĩra ũcio ũkinyanĩre. Ngĩnengereria ndungata ya Ngai Pastor Mukuha atwambĩrĩrie na ihoya, ndĩrenda tu gũkũririkania mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tiga gwĩtigĩra. Ũmũthĩ twĩ haha tũgĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mega, ona maũndũ ma magegania, ona maũndũ manene marĩa ekĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya thigari cia Jehova tũgĩcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa conference ya thikũ almost a week, atungatĩri twambĩrĩirie Monday, almost a week ya gũcokeria Ngai witũ ngatho. Ti ũndũ wa kawaida, na nĩ kĩama kĩa Ngai kĩnene, na ti hinya witũ, ti ũhoti witũ, but nĩ tha cia Ngai. Andũ no makorwo na indo mathagathage na maharĩrĩrie, no mare ũndũ ũcio wage gũkinyanĩra. Andũ no makorwo na resources na makaga the presence ya Ngai, tondũ ti resources irehaga presence ya Ngai, no nĩ Ngai we mwene arekagĩrĩria presence yake kũrĩ arĩa eendeire. Arĩ we Jakubu wa mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ we gakundi kau kanini ka Isiraeli ka mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ we na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ. We ũraikĩtio nyuguto, we ũrahanire ta wathinĩkanio, we ũrahanire ta mũico waku wakinyanĩra, ndũgĩe na ihinda rĩa kũraha wega wa Ngai. We ũratwĩrorera wĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, we ũratwĩrorera wĩ thĩinĩ wa YouTube, We ũratwĩrorera thĩinĩ wa YouTube page-inĩ ya Theophilus TV, we ũratwĩrorera wĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo Facebook account-inĩ ya Theophilus TV, ndutige gwĩtigĩra, ndwĩhoke Ngai, nducũthĩrĩrie Ngai. Ĩtiramakania nĩ mbara irĩkũ ciarahũkĩte thutha ũcio, nĩ tondũ wa ũtungata ũcio kana nĩ tondũ wa kĩrĩa ũrenyitithanirie nakĩo. No ndĩrenda gũgwĩkĩra hinya ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa mwambĩrĩria wĩra ũcio mwega thĩinĩ waku, ũcio ũrarekire wĩigue ndũmĩrĩri ĩyo, ndarĩ aragũtiganĩria, na nĩwe gũgũtoranĩria, nĩwe gũkũrũĩrĩra, nĩwe gũkũnyitĩrĩra, na nowe egũtũma maũndũ mothe magĩrĩre. Ũguo ndũtige kũmaka nĩ mbara iria cirarahũka, wĩhoke Ngai. Gĩe tu na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega. Ngĩnengererie ndungata ya Ngai harĩa mũico atũhingũrĩre na ihoya, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Coka tũkĩhe ndungata ĩyo ĩngĩ hau gatagatĩ, na coke tũrĩkĩrĩrie na ndungata ĩngĩ ĩnguhĩrĩirie haha mũico, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai wa magegania. Amen. Mwathani akumio, njĩtagwo Pastor Mũkuha, ndungataga na kĩgongona gĩa Kaguĩ na kĩgongona gĩa Theophilus, itũũra rĩtagwo Kaguĩ. Ndungataga ndĩ mũhonoku, ndĩhokete Ngai na ngamũtĩĩa. Nditungataga ndĩ ika, tũkoragwo na mũtumia wakwa na andũ arĩa Ngai witũ atwĩhokeire, athuri na atumia, na tũkagoca Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩroreri wakwa, no twage maũndũ manene tũkuga, no no tũkorwo na ngatho mbere-inĩ ya Ngai. Ti kawaida kwĩhokwo nĩ igũrũ, mwabanga ũndũ na ũgakinyanĩra. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, ndĩrenda kũingĩra nja-inĩ ciake Ngai na kũmũcokeria ngatho. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndagũtĩĩa we wika to wĩ Ngai. Ndakwambararia nĩ wĩhokeku waku, Ithe wa maithe maitũ. Igũrũ na thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, na gũtikagĩa ũkĩrĩte hinya waku gatũrũme. Nĩ thengio Ngai wa ngai ciothe, nĩ thengio mũthamaki wa athamaki, nĩ thengio we mũnene wa anene. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru gũkĩra marĩtwa mothe manetithanio na andũ mũhuro wa riũa. Werire Musa, we wĩ Ngai ndũire, ndũgarũrũkaga na ndũcenjagia, Ngai wa matu-inĩ. Thengio we ũtangĩrwo your dignity nĩgetha ũhote gũ sustain andũ aku gatũrũme. Thengio we mũthamaki wa athamaki, Ngai wa ngai ciothe, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Oh yes. Nĩ twanyiha mũno rũcinĩ rwa mũthenya ũmũthĩ, Ngai wa matu-inĩ. Kuma ũriku wa ngoro yakwa, Ngai witũ, ngiuga wĩ mũtheru na wĩ mũthingu, ngiuga wĩ mwĩhokeku na wĩ mũigua tha. Thengio nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka ũgatũhe mũthenya wa ũmũthĩ gatũrũme ka ũthingu. Tuoka nja-inĩ ciaku, Ngai wa matu-inĩ, na gũkũngũiya na gĩkeno gatũrũme ka ũthingu. Thengio kuma rĩrĩa twatiganire mũndũ na ũrĩa ũngĩ, Jehova Ngai, nĩ ũgitĩrĩte ndungata ici ciaku gatũrũme ka matu-inĩ. Nĩ ũkoretwo wĩ hinya witũ na ũteithio witũ, ũrĩo witũ na ũnyuo witũ, nĩwe Ngai wa Isiraeli. Tũtingĩaga kuga nĩ tuonete hinya waku, Jehova. Tũtingĩaga kuga nĩ tuonete gĩcoka gĩaku, Ithe witũ. Tũtingĩaga kuga nĩ tuonete ũkĩrũgama na ithuĩ, Ngai wa matu-inĩ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka, Ngai witũ. Watwĩhokera bũrũri wa Kenya rũcinĩ rwa mũthenya ũmũthĩ, nĩgetha tũke thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ ũtũhete kĩgongona gĩtheru. Tũkwĩra wĩ mũtheru tu, Ngai witũ. Tũkwĩra wĩ mũtheru tu, Jehova Ngai. Tũkwĩra tu wĩ mũthingu, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twambararia rĩtwa rĩaku, Jehova Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkiuga wĩ mũtheru ithe witũ, tũkiuga wĩ mũthingu Jehova Ngai, ona tũkiuga wĩ mwĩhokeku gatũrũme ka matu-inĩ. Thengiũ Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhotani wothe, nĩ ithuĩ tũrarũgamĩte mbere-inĩ yaku Ngai wa matu-inĩ, mbere ya mweri 18 mweri ũyũ wa kana gatũrũme, tũgĩgũtia victory thĩinĩ wa conference ĩrĩa tũrarĩ nayo Jehova Ngai. Tũkĩte ngai-inĩ ciaku Jehova, tũkiuga nĩ ngatho nĩ ũndũ wa matukũ marĩa ũratwĩhokire kuma mweri 18 kinyagia mweri 23. Ngai ũrarĩ wa mwena witũ, Ngai ũrarĩ wa mwena witũ, Ngai ũrarĩ wa mwena witũ. Ithuĩ nĩ kũbanga twabangĩte na ũũgĩ witũ Jehova, no tũtiamenyaga atĩ nĩ ũgũka ũkorwo wĩ thĩinĩ wa igongona rĩu. Nĩ gũkuona twakuonire ona tũkĩ experience hinya waku Jehova Ngai. Nĩ tũtaũkĩtwo nĩ ũrĩa wĩkaga arĩa wĩthurĩire gatũrũme. Twahoya Ngai wa matu-inĩ ta theme ĩrĩa watũheire kĩgongona gĩtheru, atĩ ithuĩ a karũũru gaka kanini nĩ gũtwĩthura ũtwĩthurĩte gatũrũme ka matu-inĩ, nĩ gũthura ũthurĩte gũtũhe ũthamaki ũyũ Jehova Ngai. Nĩ twacokia ngatho ithuĩ twĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, nĩ gũtwĩhoka Ngai wa matu-inĩ twarĩrie andũ aku kũringana na ũũgĩ waku Jehova Ngai. Mũthamaki tũtiaririe ndeto citũ, ona tũtiaririe na ũũgĩ witũ, no nĩwe watũtũmĩrire Jehova Ngai na hinya waku na ũhotani waku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mũthamaki na ithuĩ nĩkĩo tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ, no twage ũndũ mũnene tũkuga mbere-inĩ yaku, no nĩ tũkuga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai wa ngai ciothe, na nĩ tuonire wĩhokeku waku, na nĩ tuonire hinya waku, na nĩ tuonire ũhotani waku. Thengiũ nĩ ũndũ wa arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ Jehova Ngai, nĩ moimire marathimĩtwo Ngai witũ, ti ithuĩ gatũrũme ka matu-inĩ, no nĩwe kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku Jehova Ngai, nĩwe kũhĩtũkĩra ndungata ciaku Jehova Ngai, nĩwe kũhĩtũkĩra ũũgĩ waku gatũrũme ka matu-inĩ. Ithuĩ tũkoretwo twĩ beco ciaku Jehova Ngai, no gũtũtũmĩra ũtũtũmagĩra ta ũrĩa ũngĩenda Ngai wa matu-inĩ, na ithuĩ nĩ tũcoketie ngatho Ngai wa Isiraeli nĩ gũtũtũmĩra ta kĩndũ gĩaku wĩthurĩire gatũrũme. Ndagũthaitha rũcinĩ rwa mũthenya ũmũthĩ Ngai wa matu-inĩ, amũkĩra ngatho Ngai witũ nĩ ũndũ wa ũngano ũrĩa twarĩ naguo. Nĩ tuonire hinya waku, nĩ tuonire gĩcoka gĩaku, ona ũhoti waku no tuonire Ngai wa ngai ciothe. Thengiũ Ngai witũ, thengiũ tu Roho Mũtheru wa Ngai, thengiũ Jesũ Mũrũ wa Ngai. Andũ manabanga maũndũ magaconoka, no ithuĩ nĩ watweheranirie na gĩconoko Ngai wa matu-inĩ. Na to Biblia yugaga kĩambĩrĩria na kĩngĩonekana gĩ kĩnini, thutha-inĩ no gũthegea twĩthegea gatũrũme. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kĩambĩrĩria gĩkĩ Ngai ũrekerire thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus. Mũthamaki ũratũhũthĩria rũgendo, twambararia rĩtwa rĩaku itheru Ngai witũ, twambararia rĩtwa rĩaku itheru Ngai wa ngai ciothe. Thengiũ nĩ ũndũ wa Mother Church itũ gatũrũme ka thĩinĩ wa kũu twarĩ gatũrũme, gũtirĩ roho no ũmwe weyambararirie. Ngai ti ũũgĩ witũ, ti ũũgĩ wa atungati aya, ti ũũgĩ wa bicobu, ti ũũgĩ wa reverend, no nĩ ũũgĩ waku na hinya waku Ngai witũ. Nĩkĩo tũkĩte nja-inĩ ciaku Ngai witũ, tũkiuga wĩ mũtheru Ngai, tũkiuga wĩ mũthingu ithe witũ, tũkiuga wĩ mwĩhokeku Jehova Ngai. Twabangire ũndũ ũyũ tũkĩũigĩrĩra moko-inĩ maku Jehova, nawe ũgĩũka ũgĩkinyanĩria tondũ nĩwe mũkinyanĩria wa maũndũ. Thengiũ nĩ gũkinyanĩria Ngai wa matu-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ moimire kũu marĩ arathime. Mwathani ndũkareke irathimo ciao ciywo nĩ mũcukani. Nĩ kũrĩ andũ moimire kũu marĩ ahonu. Mwathani ndũkareke ũhonio ũcio ũcoke na thutha. Mũthamaki no kũrĩ moimire marĩ ambararie. Ndũkareke andũ acio magũagũe gatũrũme ka matu-inĩ. Nĩ ũndũ wĩ Ngai wa ma na Ngai wa kwĩhokeka. Hinya wa kũrathima na wĩ guoko-inĩ gwaku Jehova. Hinya wa gwĩka maũndũ ma ũtugi wĩ guoko-inĩ gwaku Ithe witũ. Hinya wa gũtwarithia na mbere wĩ guoko-inĩ gwaku Jehova Ngai. Ndĩ haha ngĩgũcokeria ngatho Ngai wa matu-inĩ. Nĩ arĩa twarĩ nao thĩinĩ wa ũngano, na arĩa marĩ online gatũrũme ka matu-inĩ, ona arĩa marĩ TV-inĩ Jehova Ngai. Ndacokia ngatho kĩgongona gĩtheru nĩ ũndũ wa wothe wakoretwo e hamwe na ithuĩ Jehova Ngai, ona nĩ ũndũ wa wothe weharĩirie na akĩremwo nĩ gũkinyanĩria rĩrĩria ya ngoro yake. Mwathani amũkĩra ũgoci. Ngai witũ amũkĩra gĩtĩo. Ngai witũ amũkĩra riri. Ngumo na ũgoci ciothe nĩ ciaku Jehova Ngai. Twĩ ndungata ciaku Jehova. Oi Ngai wa matu-inĩ, na nĩ tũracokia ngatho ona nĩ gũtũhe arĩa mena kĩoneki thĩinĩ wa Theophilus Gatũrũme. Mũthamaki nĩ ndacokia ngatho rũcinĩ rwa mũthenya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Bishop John Gĩthire na Reverend Leto Gatũrũme ka matu-inĩ. Matirĩ maira ngoro, ona matirĩ maira ngoro nĩ wĩra waku Jehova. Amũkĩra ũgoci Ngai witũ, nĩwe ũmanete mũthĩgi Ngai witũ wa gũtũtongoria, na matirĩ matuogomeria kĩhoto gitũ tũrĩa matarĩ mogomia kĩhoto mũhuro wa riũa. Ngai nĩ ndambararia maũndũ mao moko-inĩ maku Jehova. Nĩ ndambararia maũndũ mao moko-inĩ maku Jehova. Cũthĩrĩria wone wĩrutĩri ũrĩa mararĩ naguo thĩinĩ wa conference ĩno Jehova Ngai, nĩgetha ĩkinyanĩre kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na ithuĩ twĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, nĩ tuoka kwambararia ũtungata ũyũ wao mbere-inĩ yaku Jehova. Nĩ twambararia Bishop kũrĩ kĩgongona gĩtheru. Cũthĩrĩria gakoragwo na ithuĩ ũtukũ na mũthenya. Mũthamaki nĩgetha atigĩrĩre nĩ gwakinyĩrĩra. Ndoiga nĩ ngatho Ngai wa matu-inĩ nĩ kũmũhe ngoro nene, ngoro yaku Gatũrũme, nĩ kũmũhe ngoro ya kũhota kũ accommodate maũndũ mothe kĩgongona kĩa matu-inĩ. Amũkĩra riri ciothe Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa ngoro ĩno ya Bishop, nĩ ũndũ wa ngoro ĩno ya Reverend. Mũthamaki nĩwe wamanyitithanirie, wĩna gĩtũmi kĩmwe na kĩiganu. Ndoka gũkwĩhokera ngoro ici Ngai witũ, wĩũrĩithagia ũtukũ na mũthenya. Ndũkanareke makinyĩrĩrwo nĩ mũthenya wa ũũru, no ũngĩgatuĩka nĩ ũgakinya, Ngai ũroka ũmathare na ũmahonokie to wĩ Ngai. Ngai ũroka ũthare Bishop na ũmũhonokie to wĩ Ngai. Ngai ũroka ũhonokie mũtumia wake Reverend Leto na ũmũhonokie to wĩ Ngai. Twetia itu rĩa wega waku Ngai, twarora mathiũrũrũkĩirie thĩinĩ wa conference ĩno Jehova, na maratũhe directive nginya nĩ gatũrũme ka matu-inĩ, na twatwarania nĩ ũndũ wa hinya wa rĩtwa rĩaku Jehova Ngai, nao matwaranĩrie njĩra-inĩ ciothe kĩgongona kĩa matu-inĩ. Matwaranĩrie tu Ngai to wĩ Ngai, matwaranĩrie tu mũthamaki to wĩ mũthamaki. Hagũra metha ciothe iria ciaragĩrĩrio igũrũ rĩa marĩtwa maya mao Gatũrũme. Hagũra metha ciothe iria ibangagwo nĩgetha marĩtwa mao macambio. Hagũrania metha ciothe cia mũhuro wa riũa Ngai wa matu-inĩ. Manyite na guoko gwaku Jesu mũrũ wa Ngai, mũrĩithi mwega ũrĩithagia na ũkoimĩria. Twehokera ũtungata ũyũ guoko-inĩ gwaku Jehova. Nĩ thengio nĩ andũ kũrĩa guothe moimĩte Ngai wa matu-inĩ. Mũthamaki no twage ciugo njiganu cia kũmera, no nĩ twaratha rũcinĩ rwa mũthenya ũmũthĩ twĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku atĩ nĩ ũkũmarĩha kũhĩtũkĩra ũtungata ũrĩa mokĩte, nĩ ũkũmarathima na nĩ ũgwĩka maũndũ ma tha. Ngai tũgĩũkĩte ngai-inĩ ciaku tũkiuga wĩ mwega, tũkiuga wĩ mwega Ngai, tũkiuga wĩ mũtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkiuga nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũrũmĩrĩra, nĩ tũgũthiĩ na mbere kũrĩithio nĩwe Jehova Ngai, nĩ twĩthurĩire ũtuĩke mũrĩithi witũ. Ithuĩ akarũru gaka kanini Jehova Ngai tunange thũngũri ciothe, tunange irĩma ciothe, tunange ihingo ciothe cia igera Ngai wa mahiũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na to Ngai wĩ mũthamaki ũthamakaga igũrũ rĩkanyiha, thĩ ĩrarũtĩa na matu-inĩ rũrarũkumia, twagũthaitha ũthiĩ na mbere na gũtũthamakĩra, thiĩ na mbere na gũtũthamakĩra Ngai witũ, thiĩ na mbere na gũtũthamakĩra Awa, thiĩ na mbere na gũtũthamakĩra Ithe wa maithe maitũ. Twakũhoya ũrĩithio waku Jehova Ngai. Thengiũ Ngai wa matu. Twainũka nĩ twakorire igongona citũ ci njega, nĩ twakorire mĩciĩ itũ ĩna thayũ, nĩ twakorire maũndũ maitũ marũgamĩte wega Jehova. Nĩkĩo nĩ tũrĩ na ngatho rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra nĩ tũkwenda gũtwarana tu nawe Ngai witũ. We ũgitagĩra maũndũ ma andũ aku ona hĩndĩ ĩrĩa me thĩinĩ wa mission yaku Gatũrũme, nĩwe tũrehokera ũtungata ũyũ twĩhokeire. Ngai tũhotithie tũtikanogomie kĩhoto kĩa andũ aku, tũhotithie Ngai witũ gũtungata na njĩra ya ma na wĩhokeku waku. Na to thĩinĩ wa Isaia 52 mũhari wa 3 Jehova Ngai ugĩte kuona ota ũrĩa twendirio tũhũ ũguo noguo tũgakorwo tũtarĩ mbia tũrutĩte. Mũthamaki ithuĩ twĩtigithanĩtie na arĩa mekaga magongona ma nduma, tũkenyitithania na thakame ya Jesu Kristo. Ngai mũtũra muoyo, nĩ twakwĩhoka, nĩ twakwĩhoka, nĩ twakwĩhoka. Ũkotwarana na ithuĩ Ngai wa matu-inĩ, ũkokinyũkithania na ithuĩ Jehova Ngai, ũgĩtwĩhokera rĩera rĩrĩ Ngai witũ. Amũkĩra ngumo na ũgoci ciothe nĩ ciaku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mũtũra muoyo ndahoya ona ndetĩkia. Amen. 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 Thank you, my God and my Father. Mimi nipungue, wewe ongezeke. Mimi nipungue, Thank you. wewe ongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Sisi tupungue, wewe uongezeke. Sisi tupungue, wewe uongezeke. Uongezeke sana, uongezeke Yesu. Sisi tupungue, wewe uongezeke. Sisi tupungue, wewe uongezeke. Nĩ twagũtĩa Ngai, nĩ twakũnyiihĩria gatũrũme karĩ riri, nĩ twagũtĩa na twakwambararia Ngai wa ngai ciothe, nĩ twakũnenehia na twagũtũgĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũtũire ta ũrĩa ũtũraga, nĩ twakũnyiihĩria Ngai. We Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na indo iria ciothe irĩ kuo Ngai, iria cionekanaga na maitho na iria itonekanaga na maitho, nĩ twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuga nĩ wagĩrĩire, tuga wĩ mũtheru na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe na gũtirĩ wĩ hinya ta waku Ngai. Nĩ twagũthathaia rũcinĩ rwa ũmũthĩ na twanenehia rĩtwa rĩaku itheru. We Ngai mwene hinya wothe, we Ngai ũtahotaga, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa hinya waku na ũhoti waku mũthamaki mwega, nĩ thengio nĩ ũndũ wa tha ciaku mũthamaki wa nene, nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa hinya waku mwathani Ngai wa Isiraeli, nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi waku mwathani Ngai wa Isiraeli. We exalt your holy name because you are God. We magnify your holy name, O O King of glory. You are highly exalted in this place, my Redeemer. You alone are worthy, you are faithful, my God. When I go, no Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩrotũgĩra Ngai nyihĩte mũno magũrũ-inĩ maku mũthamaki mwega ngĩambararia rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngĩgũcokeria ngatho mũthamaki mwega kuma ũriki wa ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ mwathani nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhotanĩra Jehova Ngai mũtũũra muoyo nĩ tondũ ũndũ mwathani nĩ gũbanga twabangire wa conference mwathani Jehova Ngai wa matuine na nĩ ũtuonekanĩire nĩ ũtũhotanĩire Jehova Ngai mũtũũra muoyo twagũcokeria ngatho mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩ ũndũ wa maathani wĩkĩte mũthamaki mwega Jehova Ngai wa matuine nĩ tũnyihĩte mũno mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wĩkĩte mwathani Ngai wa Isiraeli tũgĩbanga mwathani Ngai wa Isiraeli nawe ũkĩingĩrĩra mũthamaki wa thamaki na ũgĩtuĩka wa gũtũtongoria mwathani Ngai na ũgĩtuĩka wa gũkinyanĩria ũndũ wa mwathani Ngai wa Isiraeli nĩ tuonete guoko gwaku igũrũ ritũ mwathani nĩ tuonete guoko gwaku igũrũ rĩa mũcemanio ũcio tũrarĩ naguo mwathani amũkĩra ũgoci wathani waku mwathani Ngai wa Isiraeli. Receive all the glory and honor is yours, O God. Ũrauga thĩinĩ wa kiugo gĩaku atĩ nĩ ũkenagio nĩ ngoro ĩrĩa ĩgũcokagĩria ngatho gũkĩra ĩrĩa ĩrutaga magongona mwathani Ngai wa Isiraeli na nĩkĩo twĩhaha rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthamaki mwega tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa tha ciaku tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi waku Ngai amũkĩra ũgoci wathani waku mwathani rĩtwa rĩaku rĩrombarara rĩrotũgĩra tene na tene. Asante mfalme wa ajabu, ni wewe ambaye umeokoa watu wako Bwana, ni wewe ambaye umekomboa watu wako Jehova, ni wewe ambaye umewajaza na Roho Mtakatifu, ni wewe ambaye umetenda miujiza mfalme katika mkutano huo Bwana. Tunakuinua na kukupa sifa zote Bwana. Asante kwa ushindi huu Bwana ambao umekuwa mwanzo mfalme katika madhabahu haya Bwana ya Theophilus Church mfalme. Tunakuinua na kukupa sifa mfalme, tunashuka chini ukainuliwa Bwana, maana wewe ni mwaminifu mfalme. Asante mfalme kwa watenda kazi wote ambao walitenda kazi Bwana. Asante kwa watumishi wako mfalme wa wafalme. Asante Jehova Mungu wa Israeli kwa wale ambao walijitolea kuja Bwana, wazee, mama, vijana na wasichana na watoto, wakaja mfalme wa wafalme kukutafuta Bwana, wakaacha nyumba zao mfalme wa ajabu, wakaacha kazi zao mfalme, wakaacha biashara zao Bwana. Jehova Mungu wa Israeli uinuliwe na uhimidiwe milele na milele mfalme. Asante Jehova Mungu wa Israeli, utaendelea kuwabariki mfalme wa falme. Kile ambacho walitoka nacho katika conference mfalme ni wewe ambaye utakudumisha mfalme. Wewe Jehova Ngai wetu thĩinĩ wa Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa ndungata ciaku mwathani Ngai wa Isiraeli Bishop John Gethire na Reverend Rachel Ngai Jehova Ngai wa matu-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Jehova Ngai marathime no monekanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai ũtũire tũrĩa tũraga Baba-rĩ tũromanyitĩrĩire Jehova Ngai wa matu-inĩ na guoko gwaku kũrĩa kwĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũronyitĩrĩire kĩgongona gĩa Theophilus Church mwathani Ngai wa Isiraeli na guoko gwaku kũrĩa kwĩ hinya mwathani na ndungata ciaku iria ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai tũromanyitĩrĩire nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mwene hinya wothe mũthamaki wa athamaki tũronyitĩrĩire kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV Ngai ona arĩa marutaga wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani tũromanyitĩrĩire na guoko gwaku kwĩ hinya mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndakuoya mwathani Ngai wa Isiraeli nĩ ũndũ wa mwathani matũraga mĩtambo-inĩ mũthamaki mwega YouTube na Facebook mwathani ona Theophilus TV mwathani Ngai wa Isiraeli ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao Baba witũ tũromanyitĩrĩire na ũmanyitĩte na guoko gwaku kwĩ hinya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũgĩcokia ngatho twĩ hamwe mũthamaki mwega nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku na mũtugi na mũigua tha Jehova rĩtwa rĩaku rĩrwambarara rĩrotũgĩra tene na tene. Thengio nĩ ũndũ wa cirika arĩa ũtũhete athuri atumia anake na airĩtu na ciana tũromanyitĩrĩire na guoko gwaku kwĩ hinya Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mwathani rĩtwa rĩaku rĩrwambarara rĩrotũgĩra. Thengio mwathani Ngai wa Isiraeli nĩ thengio mwathani Ngai nĩ tuonire ũnene waku na hinya waku mwathani. Thengio mwathani Ngai wa Isiraeli nĩ ũndũ wa Bishop John Gĩthire atĩ mũthamaki mwega ararũgamĩrĩire iruga rĩu rĩothe mwathani Ngai wa Isiraeli ategwĩtia ona ndururu mũthamaki mwega Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake mwathani Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ wĩ Ngai mwene hinya wothe we wĩkĩrĩte ngoro yaku thĩinĩ wake mwathani Ngai rĩtwa rĩaku rĩrwambarara rĩrotũgĩra tene na tene me hamwe na Reverend Chukuria mũthamaki mwega ndagũtia na ndagũcokeria ngatho mwathani Ngai wa Isiraeli nĩ twagonyiha mũno mwathani amũkĩra ũgoci wothe nĩ waku Ngai. Thengio mwathani Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhotanĩra. Asante mfalme wa falme kwa sababu ya kutushindania Bwana katika kongamano hilo Bwana wa rehema. Jehova Mungu wa Israeli tunakupa sifa na heshima zote Jehova Mungu wa Israeli maana tumekuona ukiwa mwaminifu Bwana, tumekuona ukiwa Mungu wetu mfalme wa falme rĩtwa rĩaku rĩrwambarara rĩrotũgĩra Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai tũrakora mĩciĩ itũ ĩ mĩega tũrakora igongona citũ ina thayũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩrotũgĩra Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mwene hinya wothe. Amũkĩra ũgoci wothe nĩ waku Ngai, amũkĩra ũgoci wothe nĩ waku Ngai riri ona gũtĩo nĩ gwaku mwathani Ngai wa Isiraeli na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega gũcokia ngatho harĩ andũ 10 mahonetio nĩ Jesu na gatagatĩ-inĩ ga 10 no mũndũ ũmwe tu waririkanire gũcokia ngatho. Koguo gũcokia ngatho koragwo arĩ igongona. Koguo mwĩroreri witũ wa The Fearless TV tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova ririkana tũracokia ngatho nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa Ngai aratũheire rĩrĩa tũrarĩ na kĩũngano kũrĩa Mother Church Njatha-inĩ tondũ no ũkorwo nĩ hĩndĩ wambĩrĩria kwĩrorera akora andũ makĩhoya ndũramenya nĩ nakũ no nĩ ngatho tũracokia nĩ tondũ wa ũhotani mũnene ũrĩa Ngai atũhotanĩire. Andũ nĩ makoragwo marĩ aingĩ a kũhoya no gũcokia ngatho matikoragwo marĩ aingĩ. Koguo nĩkĩo tũracokia ngatho na ona rĩu nawe ngũkwĩra wĩharĩrie nĩgetha tũcokie ngatho tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ mahonirio, kũrĩ maiyũririo na Roho Mũtheru, kũrĩ marathimirwo na njĩra nene na nĩgetha kĩrathimo kĩu gĩtũre gĩtũragio nĩ gũcokia ngatho. We warĩ online kana warĩ thĩinĩ wa Roko TV ũtwĩroreire ithuothe na arĩa marĩ kuo nĩ tũrĩ na thirĩ wa gũcokeria Ngai witũ ngatho na tũngĩcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ma nĩ ndĩretĩkia atĩ nĩ twahingũra kamũrango ka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ngũkwĩra wĩharĩrie nĩgetha tũgĩcokie ngatho. No ũturie maru harĩa ũrĩ no ũikare gĩtĩ-inĩ wega na ona ũngĩigua nĩ kũrũgama ũkũrũgama ũrĩa ũgũteithio ũguo nĩguo wagĩrĩire gũcokeria Ngai ngatho. Na rĩngĩ ona no ũkorwo ũrĩ o ngari-inĩ ũkuĩtwo no wega kũgĩa na ihinda rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Rekei tũcokie ngatho. Ngai ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ndatĩĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩnene. Rĩtwa rĩaku Ngai no rĩo rĩkaga maũndũ ma kũgegania. Marĩtwa maku Ngai nĩ maingĩ tondũ ũrĩa weka ũguo nĩguo andũ makũmenyaga. Kũrĩ magwĩtaga Jehova Rava tondũ wĩ Ngai ũmahonetie kũrĩ magwĩtaga Jehova Jire nĩ tondũ Ngai nĩ ũprovidĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ Ngai witũ tũgĩgwĩta Jire nĩ tondũ tũkuonete ũgĩtũrathima. Ithe witũ ti na ũndũ wa ũhinya witũ kana wa ũhoti, no nĩwe ũretĩkĩrire Ngai witũ gũtwĩonithia narĩo rĩtwa rĩaku Baba rĩrotuĩka rĩa kũgocwo. Nĩ ndagũcokeria ngatho mũthĩnjĩri mũnene nĩ tondũ ona wa kũigua andũ mena mĩĩrĩ na thakame, Ngai witũ ũgetĩkĩra gwĩtanio nao, rĩtwa rĩaku rĩrotuĩka rĩa kũgocwo. Ndagũcokeria ngatho mũthamaki wa athamaki, nĩ thengiũ nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wonekana Ngai witũ andũ nĩ makũmenyaga na njĩra nene. Matiamenyete ũrĩa Ngai ũrutaga wĩra hĩndĩ ĩrĩa Shadrach, Meshach na Abednego maikirio mwaki-inĩ, no Ngai nĩ wagiririe mahĩe ona wakorwo arĩa mamaikagia nĩ mahĩaga. Ngai nĩ weyonanirie gatagatĩ-inĩ ka mwaki ũkĩoneka ũrĩ wa kana gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa magũikĩtio marĩ atatũ, kuga nĩ wĩyumĩragia ũkonekana. Na rĩu Mwathani tondũ nĩ weyumĩririe kĩũngano-inĩ no gĩtĩkĩra kuonekana, twĩna ngatho mbere yaku tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ tũhotetwo nĩ wega waku. Ngai nĩ kũnyiha tũkũnyiha getha we wĩtĩkĩre kuonekana. Mũthamaki wa athamaki, we wiki nowe wagĩrĩire gũtĩo. Nĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ tondũ weyonanirie kũrĩ anene ona anini Mwathani, nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku nĩ twagũcokeria ngatho tũkiuga Ngai witũ nĩ tũkwĩrirĩria gũtwaranaga nawe getha wĩyonanagie to hĩndĩ ya kĩũngano tu no nĩ hĩndĩ ciothe, tondũ we wĩ Emmanueli, Ngai hamwe na andũ ake. Thank you nĩ tondũ nĩwe watwĩrire atĩ tutikae gwĩtigĩra ona tũrĩ karũru kanini, tondũ Ithe witũ nĩ wĩyendeire gũtũhe ũthamaki, na nĩkĩo nĩ tuonire ũkĩhũra kiugo gĩaku mũhũri atĩ Ngai nĩ wĩyendeire. Na rĩu Mwathani ona kũrĩ arĩa mathikagĩrĩria online, arĩa matarĩ hakuhĩ na ithuĩ na nĩ matwĩroragĩra, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na nĩ matũthikagĩrĩria, twacokia ngatho Ngai nĩ tondũ wa ciama na morirũ iria wekire nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Ndagũtĩĩa arĩ fraternity ya Theophilus Church, Ngai witũ ngĩririkana our founder parent Bishop John Githiri na Reverend Lecho. Ngai witũ nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo marĩ hamwe na ithuĩ. Amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa Ngai. Mationire ũnini, mationire andũ mekũrugania, no Ngai nĩ matĩire ithuĩ ndungata ciaku. Ũromaririkana Mwathani. Ndamambararia na kũrĩ we Mũrungu mwene hinya, getha Ngai rebu ĩrĩa mararĩ ũmatware rebu ĩngĩ, nĩ tondũ Ithe witũ wĩra ũyũ nĩ ndĩretĩkia atĩ nĩ ũkũwaramia na njĩra nene, nĩ ũkũtheremia na njĩra nene, ona nĩ ũkũgacĩrithia na njĩra nene rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndĩragũcokeria ngatho na ngakwĩra nĩ wega. Thank you nĩ tondũ wa arĩa wahotithirie gũka. Mũthamaki wa athamaki, ithuĩ tũtingĩahotire gwĩtana no nĩ watwĩtanĩire. Amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani. Ndungata ici ciaku nĩ ciatuonirie wendo mũnene. Ngai witũ o gũka o harĩa tũrĩ getha Ngai witũ tũtungate hamwe, maririkane no wĩke ngoro ciao wega. Ithe witũ Nĩ mahũthĩrire indo ciao na tondũ we nĩwe ugĩte kĩrĩa gĩothe mũndũ ateire nĩ tondũ waku nĩ harĩ maita igana akarĩhwo. Ndakũhoya ndũkariganĩrwo nĩo kũmarĩha maita igana kĩrĩa gĩothe mahũthĩrire nĩ tondũ wa kĩũngano. Mũthamaki wa thamaki maiguĩrĩre tha, matirĩre gĩthithi gĩaku ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ igongona marutaga makĩkorwo me hatĩka-inĩ makũririkania ũtungata ũcio. We wĩ Ngai wĩ matu-inĩ ũromaririkana na ũmahatũre, makorwo me mbara-inĩ maririkanie ũtungata ũcio wa convention ũrĩa matungatire. Ngai makorwo me hatĩka-inĩ maririkane nĩgetha ũmahatũre, nĩ tondũ matiatungatire getha moneke, matungatire getha ũgocagwo. Ona ithuĩ ndungata ciaku tũtiatungataga nĩgetha tuoneke, twatungataga Ngai nĩgetha ũgocwo. Nĩkĩo nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, nĩ twakwĩra nĩ thengiũ we Ngai wa ngai ciothe, we ũthamakaga mũgambo waku ũkoina ngairĩti cia Lebanoni. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai mũthĩnjĩri mũnene, ngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ arĩa maiguire kiugo gĩaku ona arĩa maiguire ngumo ĩyo ngoro ciao nĩ ũgũthiĩ na mbere ũgĩciororoagia, nĩ megũthiĩ na mbere na gũkũmathia. Na rĩu mũthĩnjĩri mũnene ona arĩa marathimirwo nĩ kiugo oro kĩmwe Mwathani nĩ ũgũgĩtheremia no ũgĩkinyanĩrie hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũgakorwo twĩna kĩũngano ta kĩu. Awa mũthingu, nĩ twacokia ngatho ithuĩ ndungata na ngombo ciaku tũkĩnyiha harĩ we Mwathani, twagũthaitha no ũkorwo harĩ ũndũ twekire nĩ tondũ wa ũhũthũ witũ. Mũthamaki wa thamaki ũkĩrakaria a maitho maku ona kana ngoro yaku, ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũrekera, ĩtĩkĩra gũtũrekera, ĩtĩkĩra gũtũrekera Ngai, nĩ tondũ nĩ wonaga na nĩ ũthuthuragia ona nĩ ururagia, we ururagia kinya ngoro. Mwathani we nĩwe twacokeria ngatho nĩgetha ũtururie ngoro-inĩ citũ, ũthuthurie ngoro-inĩ citũ, nĩgetha Ngai witũ ũtũteithie hĩndĩ ciothe gwĩkaga wendo waku. Mũthamaki wa thayũ, nĩgetha tũgagũtĩithia. Twagũcokeria ngatho tukiuga ũrĩ mũtheru, twacokia ngatho tukiuga we wĩ Ngai mũthingu, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũtarĩ kĩĩruru gĩa kũgarũrũka. Nĩ twagũcokeria ngatho, tũrakwĩhoka mũthamaki wa thamaki ona thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya thigari cia Jehova. Tũragũcokeria ngatho tondũ we nĩwe wekĩrire meciria macio nĩgetha tũgĩe Ngai wa matu-inĩ na platform Ngai witũ ona ya kwarĩria endwa aitũ. Mũthamaki wa thayũ, ũtungata ũyũ ndacokia ngatho nĩ tondũ waguo. Amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa tungata wa Theophilus Church. Kĩoneki gĩkĩ ũgĩgĩkĩra thĩinĩ wa ndungata ciaku nĩ kũrĩ ũrĩa wonete. Na rĩu Mwathani ndahoya o ũrĩa arĩ guo wendo waku wĩkĩke thĩinĩ wa mũtũrĩre wa kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩgetha wĩgocithagie. Ithe witũ, ũtungata ũyũ githĩ ti waku Mwathani, kwĩyonania o rita oro rĩmwe rĩ no kwage kuonekana tarĩ guo, no ihoya rĩrĩa ndakũhoya Mwathani nĩ atĩ ũrĩa wothe arĩkoragwo agĩtungata thĩinĩ wa igongona iria tũrĩ naci ona iria ingĩ igũka o ũguo weyonanirie Ngai wĩyonanagie kwĩna ũhinyaru ona kana kwĩna ũhũthũ, ndagũthaitha Ngai wĩyonanagie. Twacokia ngatho nĩ tondũ ndũrĩ watũconora, ndũrĩ wareka tũconoke. Mbara cianoka nyingĩ cia gũtũruta nguo, no Ngai ndũrĩ watũtiganĩria, ndũrĩ wareka tũrutwo nguo nĩ thũ tũconoke. We nowe ũtũcokanagĩrĩria na ũgatũhanda wega. Amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani, nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku. Ithe witũ, ndungata ici ciaku, mũthamaki wa thamaki, gũkorwo ona igĩtungata nĩ kwĩruta, nĩ kwĩrutĩra, nĩ kwĩheana. Na rĩu mũthĩnjĩri mũnene, Ngai witũ, gũtiagaga challenges iria igũcemania na ndungata ciaku. Ihoya rĩrĩa ndakũhoya nĩ atĩ ũtũrore na ritho rĩa tha, tũrore na ritho rĩa tha Ngai, tũtirire gĩthithi gĩaku Mwathani, reke wega waku ũtũigane. Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũtũnyita na guoko, ũtwĩtongoragĩrie. Tũngĩtongoria nĩ tũkũra, ona gũturura no tũturure ta mbũri itarĩ na mũrĩithi. No ithuĩ Ngai nĩ tũgũtuĩte we nĩwe mũrĩithi witũ. Tũracokia ngatho tondũ wĩ mũrĩithi mwĩhokeku, mũrĩithi ũroraga mbũri ikĩingĩra, mũrĩithi ũroraga mbũri igĩcoka. Twacokia ngatho tondũ ona mĩgambo ya ng'ondu nĩ ũmĩũĩ, ona cio ng'ondu Ngai ndakũhoya ũreke imenye mũgambo waku, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Twĩrekereirie moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩcokia ngatho tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ ũtũtugĩte na ũtugi wa magegania. Mũthamaki wa thamaki, gũtirĩ ũngĩ tũgũcũthĩrĩria, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwĩhoka, gũtirĩ igongona kĩgongona kĩngĩ tũngĩambararia tiga twambararie kĩgongona kĩa mũrũ wa Ngai kĩrĩa kĩahandirwo mũthenya barigici, acũthĩrĩirio nĩ andũ amwe mena ũiru, arĩa angĩ makĩmũthirĩkagia, no Ngai ũgĩtĩkĩra kũhũra kiugo gĩaku mũhũri kũrĩ thaa thita, ũgĩtũma kũgĩe nduma. Awa, twĩneana moko-inĩ maku nĩ tondũ we nĩwe mwene ithuĩ, getha twĩtongoragĩrie. Meciria maitũ ro mararania, ngoro citũ ro cihe warie wa kũ accommodate kiugo gĩaku Mwathani, gĩtũteithie. Tũrĩ na mĩciĩ, tũrĩ na ciana, tũrĩ na atumia Mwathani, ona no tũrĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, ona arĩa matũrigicĩirie na arĩa tũtungataga nao igongona-inĩ, ndamambararia na kũrĩ we Mwathani. Maririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai wa matu-inĩ, nĩgetha onao ngoro ciao ciĩke wega. Twacokia ngatho nĩ tondũ arĩa maiguire mũgambo ũcio na magĩũka gũtungata hamwe na ithuĩ, maririkanio marathime. Ngai witũ, wĩyonithanie na njĩra nene, wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe marĩa Ngai tũngĩtanya gwĩka, ĩtĩkĩra gũtwĩtongoreria nĩgetha tũgakũgocithia, nĩgetha tũgagũtĩithia, tũgatũma ũkumagio, tũgatũma wambararagio. Twerekere moko-inĩ maku getha wendo waku wĩkĩke thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa iheo ciaku iria watwĩhokeire ikĩruta wĩra thĩinĩ wa kĩũngano. Ndũkĩamũkĩre ngumo na ũgoci Mwathani, we nĩwe twatĩĩa na nĩwe twambararia. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo o we tũhoya na twetĩkia. Amen and amen. Tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩrio ũkanjĩra atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩrio ũkanjĩra atĩrĩ, wĩkĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri waũnirie ngoro yakwa na ũni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku ũmahingũragĩria hitho makũmenye njiaro ciao ciothe nacio nĩ ndathũire rĩu ngũthengereire nĩgetha ũkũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku ũmahithũragĩria hitho makũmenye njiaro ciao ciothe nacio nĩ ndathime ũiĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Ũguo nĩguo twagũtua rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩkĩo ndanyiha mũno makĩria nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩ ũndũ wa kũhoya kuoherwo na gũtherio nĩwe. Theria moko maya makwa Ngai, theria magũrũ maya makwa mũtũra muoyo, theria meciria makwa Ngai, ũndũ wothe ingĩkorwo njĩkĩte ũngĩtũma njage kũiguo na gũthikĩrĩrio nĩwe, ndaumbũra mehia maya ndĩ mbere yaku Mwathani. Ngĩhoya gũtherio nĩ tondũ nĩ ũtheranagia, ngĩhoya kũiguo nĩwe nĩ tondũ nĩ wĩiguanaga Mwathani. Ndegera gũtũ gwaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nyihĩte nyarĩrĩ-inĩ ciaku gatũrũme wĩihũrĩtwo nĩ hinya. Ngai gatu nĩ thengio, Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ wa ũkarũ waku Ngai mwene ũtugi wothe. Amũkĩra ngumo, amũkĩra ririo na gĩtĩo wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani. Ndatumũra kanua gakwa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ndaiga we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ndaiga we wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai mahinda marĩ mothe, ndaiga we wĩ Ngai kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩro. Nĩ thengio Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ igũrũ rĩa maũndũ mothe we nĩ wagĩrĩire kwambarario, igũrũ rĩa maũndũ mothe we nĩ wagĩrĩire gũtũgĩrio. ũrotũgĩrio igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ wagĩrĩire kũgocwo mwathani nĩ thengio mwene hinya wothe nĩ tondũ wa ũnene waku na tha ciaku mwathani rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũnyiha ndanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku mwathani ngiuga nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩũngano tũrarĩ nakĩo ngai cianabangwo na cianathagathagwo nyingĩ na ikĩrĩkĩrĩra andũ makauma mamenanĩte na angĩ matekwaranĩria na angĩ makauma matuĩte matua ma kwaga gũgacoka no ithuĩ ndũnareka tume na matua macio nĩ ũndũ ũcio nĩkĩo tũrauga nĩ thengio mwathani tũroiga nĩ thengio gatũrũme wĩihũrĩtwo nĩ hinya tũroiga nĩ thengio mwene hinya wothe nĩ thengio ngai mwene tha ciako nĩ thengio nĩ gwĩthurĩra arĩa magĩrĩire nĩ kwaria na gũtungata o ithenya rĩothe twatungatire kana twathikĩrĩirie gũgĩtungatwo ngai twaiga nĩ thengio nĩ tondũ acio nĩwe wethurĩire na ũkamaamũra getha marũgame ithenya-inĩ rĩu mwathani ndahera mehia maũndũ othe ũngĩkorwo wahanĩkire kĩũngano-inĩ kĩu na ũndũ wa wendi wa mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi mehia macio nĩmo ndahera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahera mehia mothe mangĩkorwo monekanire na ũndũ wa roho wa macindano mũtũra muoyo mehia macio nĩmo ndahera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũmenye na tũtaũkwo atĩ we wĩ Ngai wĩthuragĩra na wĩcagũragĩra na wĩamũragĩra ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũthio na gũikarwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ndanĩkĩo ndatumũra kanua gakwa mwathani ndaiga ngai iria ingĩ ciothe rĩ nĩ ngai ituragwo na igathondekwo na moko ma andũ ĩndĩ we wĩ ngai ũtathondekagwo we wĩ ngai ũtaturagwo we wĩ ngai ũtaigagwo handũ nĩkĩo ndaiga nĩ wagĩrĩire mwathani nĩkĩo ndaiga nĩ wagĩrĩire kũgocwo nĩ wagĩrĩire kwambarario na kũnenehio amũkĩra ngatho cia ngoro yakwa nĩ maũndũ manene na ma magegania marĩa ũhingĩtie na marĩa wĩkĩte igũrũ rĩa kĩũngano kĩu mũtũra muoyo nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa wehokeire mũrigo nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria na gũthondeka na gũkoordinate kĩũngano kĩu mũtũra muoyo ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria mĩnoga ĩrĩa makirĩrĩirie ngai ũroamũkĩra ngatho icio nawe ũthuthuragia ngoro rĩ thuthuria ngoro cia ndungata icio na ũndũ ũcirathime na ũciĩke maũndũ mega ndaria kĩrathimo gĩaku ngai ndaria hinya waku mwene hinya wothe nĩ thengio ngai mwene ũtugi nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria wahandire thĩinĩ wa cameraman aitũ kana the entire media mũthĩnjĩri mwega ũkĩhanda roho wa gũkirĩrĩria ngai ũkĩrogocwo na wambarare na ũkirĩrĩrie kũmeka maũndũ mega nĩ thengio mwene hinya wothe nĩ tondũ wa kũha gũkirĩrĩria wahandire thĩinĩ wa praise team mũthĩnjĩri ũrĩtha nĩ thengio mwene hinya wothe aingĩ manakorwo marĩ kĩhĩnga aingĩ manakorwo marĩ na mbara no aya ndũnareka gũkorwo na mbara gatagatĩ kao ũkĩmohithania na ũkĩmanyitithania ndaiga nĩ thengio mwathani ti ũmenyo witũ kana ũũgĩ witũ nĩ thengio mũtũra muoyo nĩ kĩrĩa wĩkĩte thĩinĩ wao nĩ ndakĩo ndaria kĩrathimo na hinya mwerũ igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao nĩ thengio ngai mwene tha ciako nĩ tondũ wa timu ya Sharinga ngai ũkĩhanda ũhoro wa gũkirĩrĩria thĩinĩ wao ũkĩmanyitithanio na matoaine ũkĩmanyitithania kuma makanitha ngũrani ngai nĩ thengio mwathani amũkĩra igongona rĩu rĩa ngatho nĩ thengio mwene hinya wothe nĩ tondũ wa rugi ũratũhete ũrahanda roho wa gũkirĩrĩria thĩinĩ wao na makĩria ũratuohithania nao ona tũtamoĩ nĩ thengio mwathani aingĩ manarĩa irio ikamathũkĩra no ithuĩ ndũnareka tũthũkĩrwo nĩ thengio mwene hinya wothe ndakũgoca ndakwambararia ndakũnenegia nĩ tondũ wĩ Ngai mwega Wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai wa magegania. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanyihia nyarĩrĩ-inĩ ciakwa Mwathani, ĩrĩ kĩũngano gitũ kĩa mbere. Ngai no ũrareka kĩagĩrĩre, no ũrareka gĩthakare, no ũrakĩhumba riri waku Mwathani. Ndaiga nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio mwene hinya wothe, nĩ riri waku Ngai, nĩ thengio mwene hinya wothe, nĩ tha ciaku Mwathani, nĩ thengio mwene hinya wothe, nĩ ũkaro waku Ngai, nĩ thengio Mwathani, nĩ tondũ wa gũtwĩtanĩra kuma ng'ongo ciothe Mwathani, nĩ thengio mwene hinya wothe, nĩ kũrĩ marokaga na makainũka na ndũnareka kũnoga kuonekane thĩinĩ wao. Ndaiga nĩ thengio Mwathani, ndaiga nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ ũrĩa ũramaprovideire. Amwe maraumaga kũraya na magoka na makainũka. Ngai nĩ thengio tondũ ndũnareka macemanie na ũru. Nĩ thengio mwene hinya wothe, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa arĩa warekire makampa. Ndaiga nĩ thengio Ngai nĩwe wamaheire ngoro ĩyo ya gũikara thĩinĩ wa nyũmba yaku, ũkĩreka gũkirĩrĩria kuonekana thĩinĩ wao. Nĩ thengio mwene hinya wothe, ndingĩriganĩrwo mũtũra muoyo thĩinĩ wa online YouTube na Facebook, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Ngai ndwarekire manoge nĩ gũthikĩrĩria kiugo gĩaku. Ndaiga nĩ thengio Mwathani, nĩ kĩrĩa nĩ nyota ĩrĩa ũrekĩrĩte thĩinĩ wao, ona nĩo maratũrandũraga. Mũrambĩrĩria thaa cigana? Ngai ũrogocwo na wambarare mũtũra muoyo. Kũrĩ ingĩ cianambĩrĩrio na makaga wendo wa gũthikĩrĩria, no nĩwe ũrekĩrĩte wendo wa gũthikĩrĩria kiugo gĩaku. Ti kũmenya kũhunjia tũĩ, ona ti kũhoya makĩria tũĩ, ona ti kũina makĩria tũĩ, no nĩ tha ciaku Ngai. Nĩkĩo ndaiga nĩ wagĩrĩire, nĩkĩo ndaiga nĩ wagĩrĩire. Nĩ thengio Mwathani nĩ gwĩtĩkĩrĩka kwa rĩera kũrĩa ĩratwĩtĩkĩrire. Nĩ thengio Ngai we mwene mahinda mothe. Ndaiga nĩ thengio mũtũra muoyo, rĩera gwĩtĩkĩra andũ Mwathani ti ũndũ wa kawaida, no nĩ tha ciaku mwene hinya. Ndaiga nĩ thengio tu Ngai, ndaiga nĩ thengio tu Mwathani, ndaiga nĩ thengio tu mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũrogocwo na ũroambarara, ũroneneha na ũrotũgĩra kuma irathĩro rĩa riũa nginya ithũĩro rĩa rĩo. Ithuĩ tũratumũra nĩmĩ citũ tũkaiga nĩ tũkuonete, tũkaiga nĩwe mwambĩrĩria ona kĩrĩkĩrĩro nĩwe. Nĩ thengio Mwathani, ihoya rĩakwa no rĩrĩ rĩmwe, ũndũ wothe wathire na mbere Ngai amũkĩra ngumo na ũgoci. Ndũkae gwĩtĩkĩra ithuĩ tuonekane matũ-inĩ maitũ, ndũkae gwĩtĩkĩra tũigue mũgambo wa kũgocwo kana kwambarario gwitũ, no reke we wambarare, reke we ũnenehe, reke we ũtũgĩre, reke we ũtũre ũgocetwo, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru. Ũrogocwo na ũroambarara, ũroneneha na ũrotũgĩra, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania. Ndagũtĩĩa na gũkwambararia, ndakũgoca na gũgũtũgĩria, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru ona wĩ Ngai wa magegania. Ndingĩriganĩrwo nĩ gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩambĩrĩria gĩkĩ. Ngai nĩwe ũratũmire gĩthakare, nĩwe ũratũmire kĩagĩrĩre, nĩwe ũratũmire mũtũra muoyo gĩkorwo kĩna presence yaku. Nĩ thengio mwene hinya wothe nĩ tondũ wa kanitha wothe wa Theophilus mũtũra muoyo ũrarekirie ũgĩe na ihinda rĩa gũkinyangithia magũrũ maguo kĩũngano-inĩ kĩu Mwathani. Ndaiga ũrogocwo, ndaiga ũroambarara, ndaiga ũroneneha. Kĩmenya gĩkĩ no kĩambĩrĩria, no nĩ kũrĩ na kũrĩa ũratũtwara, nĩ kũrĩ na manene na mega marĩa ũthagathagĩte no harĩrĩirie. Ũrogocwo mwene hinya wothe. Ũrwambarara na ũrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ mũtugi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga. Ihoya rĩakwa no rĩmwe Mwathani, atĩ we ũĩ kũrĩha. Rĩha o mũndũ kũringana na wĩra ũrĩa araũrutire, kũringana na kwĩhotha gwake, atĩ nĩ ũrĩhaga maita 100, nĩ ũrĩhaga maita 60, ona nĩ kũrĩ ũrĩhaga maita 30. Ngai ũkĩra ũmarĩha wothe wenyitĩrĩirie ũtungata ũyũ, angĩ makĩhotha na njĩra ya ihoya. Ngai meke mamenye ti wĩra wa tũhũ, ti wĩra wa tũhũ marutire. Aingĩ ao makĩhotha na ũndũ wa kĩũngano gĩkĩ kĩgacĩre na njĩra ya gũkĩnyitĩrĩra financially. Ngai ũkĩra ũmarathima, Ngai ũkĩra ũmeka maũndũ mega, Ngai ũkĩra ũtũma mathereme. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa ndungata ciaku Mwathani, cia Theophilus, atungatĩri a Theophilus Church andũ hothe arũma, nĩ tondũ wa kwĩhotha kwao, nĩ tondũ wa wĩra ũyũ Mwathani magaũthaithanĩrĩra, angĩ makĩrũgama na gũtungata na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ngai ũkĩra ũmarathima, Ngai ũkĩra ũmeka maũndũ mega, Ngai ũkĩra ũmaririkana, Ngai ũkĩra ũmaruta riri-inĩ ũyũ ũkĩmatwara riri-inĩ ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ werũhagia ciĩranĩro. Ngai ũkĩra ũmerũhĩria, Ngai ũkĩra ũmerũhĩria ciĩranĩro ciaku nao Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wothe ũrahinyĩrĩrĩkĩte, Ngai tũma kwandandũka kuonekane thĩinĩ wake. Wothe ũrahorerekeire, tũma kwarahũka kuonekane thĩinĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru, wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ mega, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma ũtugi. Twaria thayũ waku, twaria hinya waku Mwathani, twaria wega waku Ngai. Amũkĩra igongona rĩu rĩa ngatho mũtũra muoyo, ihoya rĩothe rĩarũgamwo narĩo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani gĩa Theophilus TV, ũtungata-inĩ ũyũ wa thigari cia Jehova rĩa gũgũcokeria ngatho. Amũkĩra ngatho icio Mwathani, wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, ciamũkĩre nĩ tondũ we wĩ Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotagwo, nĩũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana. Mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, Uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndehokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe Chama ya ita Tũhotagwo Ithe tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndehokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndehokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Oro muthenya wa Jumamothi nyitanagira na niĩ Pastor Dan tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova. Ũyũ ũraigua atĩ nake nĩakinyĩte mũico rĩ, ndakoimĩrie nĩacoke harĩa marĩkanĩra. Faith that has not been tested cannot be trusted. Na kĩa Ngai no nginya ũrĩhĩtũka. Watho ũcokagĩra gĩothe. Ũcokagĩra harĩa wambĩrĩirie. Ũhoro wa kwĩmenya na gwĩtaũrwo nĩngũkwĩra. Thinacara nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. So much. Ngai wa muoyo aromũrathima, aromwenda na mwĩke maũndũ mega tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai wa magegania. Ta mũini wa rwĩmbo aina atwĩra nĩtwagũthathaiya mũnene wa nene nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ nĩtwakũnenehia mũnene wa nene nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ. Amen. Mwathani arogocwo. Tũgagĩtĩĩa Ngai na tũkamwambararia. Thengiũ mũno ndungata cia Ngai, mũrathimwo mũno nĩ Ngai, amwende na amwĩke maũndũ mega tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtugi maũndũ-inĩ marĩ mothe, na wega wake na ũtugi wake ũgatũigana na tha ciake igatũigana nĩ tondũ wa wagĩrĩru wake na tha ciake. Mwathani arogocwo. Na tumo ihoya-inĩ mũthikĩrĩria witũ rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa conference ĩrĩa tũrarĩ nayo, na tũrona wega wa Ngai, tũrona ũtugi wa Ngai, tũrona tha cia Ngai, na Ngai tũramuona na njĩra nene. Na ũhoro mwega na wa gĩkeno nĩ atĩrĩrĩ, ti Pastor Maina ũratoririe, Na ti Pastor Karo kana Mukuha kana Pastor Dan. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai ũratũgĩrire maũndũ-inĩ mothe. Ũguo harĩa ũronire Pastor Maina agĩka wega ti Maina. Nĩ Ngai. Harĩa ũronire Karo agĩka wega ti Karo. Nĩ Ngai. Harĩa ũronire Mukuha agĩka wega ti Mukuha. Nĩ Ngai. Harĩa ũronire Dani agĩka wega ti niĩ. Nĩ Ngai. Ũguo ngumo na ũgoci ciothe ciracokerera ũ? Ciracokerera Ngai witũ. Angĩkorwo ũndũ ũrĩa ndĩrekire mwega ti niĩ nĩ Ngai rĩ, na harĩa ũronire ngĩteretha rĩ, niĩ tiga kũnjorota mũno. Harĩa ũronire ndakũranga ti niĩ, ti niĩ. No korwo nĩ Ngai ũrarekire ngũrange nĩgetha ũgarũrũke. Ũrahũthĩra kũgũrũ gwaku. Ahũthĩra kũgũrũ gwakwa. Gũkinye. Gũgũkinye nĩgetha ũcenjie na ũgarũrũke. Na nĩ njũĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ wa magegania. Ndauga ũguo tondũ handũ hanakĩra andũ erĩ atatũ rĩ, ti othe makenaga. Okorwo erĩ nĩo makenaga, wa gatatũ akaga gũkena. Na igũrũ rĩa maũndũ mothe tũrauga rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na rĩtwa rĩa Ngai rĩambarare. Thengiũ kũrĩ cameraman witũ Pro, Ngai akũrathime, na the other team. Thengiũ kũrĩ Jimmy producer na the other team nĩ tondũ wa kwĩruta na kwĩhotha kũnene na makĩruta wĩra mũritũ mũno na mũno. Wĩra wa kwĩhotha. Nĩ ndateng'erire kamacini-inĩ kau ga kompiuta-inĩ ndagĩka 5 no nĩ kũra ndorire na ngĩtigĩrwo njĩke ndagĩka 5 gĩkũkĩinwo ũgacenjia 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 nĩ kũra ndorire tondũ ndorire maitho nĩ ngũthirĩra hau. Ũguo nĩ wĩra mũritũ mũno na Ngai kũmahe neema ĩyo ya thikũ 3 mũndũ ndarauma screen-inĩ ũguo ũngĩ matindire kamera-inĩ the whole day marũgamĩte. No kĩama kĩa Ngai. Nĩguo amũrathime na meke maũndũ mega na tũrĩa magitĩrĩte. Twĩ thĩinĩ wa Luka, mũndũ wetirwo Jimmy, twĩ thĩinĩ wa Luka 17 twambĩrĩrio harĩa mũhari wa 11 na nĩ njũĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai tũgĩthomerwo nĩ Pastor Mukuha rĩa kĩambĩrĩria tondũ wa kuonia atĩrĩrĩ bata wa ũndũ ũrĩa tweka na thogora wa ũndũ ũcio tweka. Na nĩ njũĩ to hau wiki ndungata icio ũrĩa Ngai ekũmateithia no mekũingaingĩra na hau ũguo thĩiniĩ tondũ ũmũthĩ tũdedicatire mũthenya wa ũmũthĩ wa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Kana tiguo? Ũrĩa tuokaga tũkaria na tiumaga tũtagwĩtĩire rĩ, njoke twambĩrĩrie na ũhoro wa gũcokeria Ngai witũ ngatho. We Ngai akũhingĩirie na we akwĩrĩire nĩ egũkũhingĩria, ndũmũcokerie ngatho wona indo icio ingĩũka kĩu akwĩrĩire. Kana tiguo gũthiaga? Karibu Pastor Mukuha. Twĩruta 17 twambĩrĩrie harĩa mũhari wa 11 na nĩ njũĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai twĩka maũndũ mega. Amen. Reke tuone kiugo kĩa Ngai. Nĩ Luka 17 mũhari wa 11. Oiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga Jerusalem, agĩtuĩkanĩria Samaria na Galili, na agĩtonya mũciĩ ũmwe, agĩtũngwo nĩ arũme 10 marwarĩte mangũ na marũgamĩte haraya, makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene makiuga atĩrĩ, Jesũ mũnene witũ, tũiguĩre tha. Nake amona akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga makĩhonio magĩthera. Na ũmwe wao ona atĩ nĩahonetio, akĩhũndũka agĩkumagia Ngai na mũgambo mũnene. Tina mbere. Okay, agĩkumagia Ngai na mũgambo mũnene. Agĩtumithia ũthiũ thĩ o magũrũ-inĩ ma Jesũ, akĩmũcokagĩria ngatho. Nake arĩ Mũsamaria. Nake Jesũ agĩcokia akiuga atĩrĩ, githĩ othe 10 matinatherio, kaĩ acio angĩ 9 marĩ ha? Tũthiĩ na mbere. Kaĩ acio angĩ 9 marĩ ha? Githĩ gũtianakorwo mũndũ wao ũcokete gũkumia Ngai tiga ũyũ mũgeni. Mwathani akumio. Okay, tiga ũyũ mũgeni. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra wĩthiĩre, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Hallelujah. Amen. Nĩngũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa kanya gaka na ihinda rĩrĩ, na nĩ ngatho tũracokia, na nĩ twaigua tũgĩthomerwo nĩ Pastor Mukuha ũhoro wa athuri a 10 marĩ na mangũ magĩcemania na Jesu Kristo na makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene, Jesu Kristo, kana tũiguĩre tha master yakwĩragwo master, ndikwenda gũthoma na Gĩkũyũ. Mũnene witũ. Nĩngũririkana harĩa conference Pastor Dan nĩ atũthomeire Gĩkũyũ na no wega. Koguo niĩ can you speak it na Gĩthũngũ nĩ ũndũ wa because na tũracokeria Ngai ngatho. Ĩyo yarĩ kumũkania ũhoro wa mĩnoga. Na nĩ tondũ ndakiugire cũthĩrĩria ũrĩa nĩ athire, nĩ wathekereire. Koguo rĩ, athuri a 10 nĩ mahonirio, nĩ makaĩire Jesu Kristo, na Jesu Kristo agĩtuĩka wa kũmaiguĩra tha na akĩmahonia. No tũkaigua kiugo kĩa Ngai gĩkiuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mathire rĩ, mũndũ ũmwe rĩrĩa onire nĩ ahonio, nĩ ahũndũkire kwĩ Jesu Kristo na nĩgetha oke amũcokerie ngatho. No andũ aya angĩ 9 rĩ, aya angĩ mationire tarĩ ũndũ wahanĩka, kana hihi monire no kawaida, tondũ rĩmwe nĩ tũkuaga maũndũ tũkona tarĩ o kawaida, tũkona tuma agwĩkĩra ũndũ ũcio, kana it was a must, kana kĩũngano gĩkĩ kĩrarĩ a must, no a must gĩthiĩ na mbere, gĩthiĩ ũrĩa tũrenda. No nĩ rĩrĩ, kiugo kĩratuonia atĩrĩrĩ, it is not a must. Atĩ ũbange ũndũ na Ngai aũkinyanĩrie, na Ngai atuĩke wa kũhotana na gũtũhotanĩra. Na nĩkĩo mũndũ ũyũ ũmwe agĩire na ngoro ya kũririkana atĩ ũndũ ũyũ ti wa kawaida, na agĩtuĩka wa gũcoka he Ngai, he Jesu Kristo kũmũcokeria ngatho. Nyonaga mũndũ ũyũ mangũ tondũ makoragwo na ironda na andũ, yani na gũtinĩkanga, na nĩ nyonaga tarĩ ũndũ wĩna thithi, wĩna nginya kĩrĩa thakame, ironda icio ina wĩigũ. No rĩu rĩ, rĩrĩa mahonirio rĩ, ironda icio ikĩka atĩa? Igĩtuĩka cia kũũma. Na rĩrĩa ciatuĩkire cia kũũma rĩ, mũthuri ũyũ rĩ, nĩ gũcoka acokire. Na rĩrĩa acokire rĩ, kĩrĩa Biblia ya King James yugaga atĩrĩrĩ, he was made whole. Rĩrĩa acokire, he was made whole, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, harĩ na difference kĩrĩa na arĩa angĩ 9. Na difference yokeire kĩrĩa yokagĩra niĩ ngĩona yokeire rĩrĩ, mũndũ andũ arĩa 9 rĩ, mahona nĩ matigirwo na arama ciao. No anyita nĩ matigire na arama ciao. No mũndũ rĩrĩa acokire gũcokia ngatho, ngothi yake yacokire ta kana. Mũndũ ĩtaya Naamani ũrĩa arikire Jordan akiuma kĩ, ngothi yake ĩcokete ta, yani ndũngĩaugire he handũ hena arama, ndangĩonekire he handũ ekire atĩa, Arĩ na mangũ. Kũu ngothi yake ĩgĩka atĩa? He was made whole. Na ithuĩ rĩrĩa tũgũka haha gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩũngano rĩ, maũndũ marĩa mothe marekĩkire rĩ, Ngai ameke whole. Atĩ gũtirĩ kĩ ũndũ ũgũcoka na thutha kana kĩ ĩgũkorwo ĩkĩ ĩ permanent blessing, permanent healing. Kũihũrio na maũndũ marĩa Ngai arekire kũhĩtũkĩra iheo ciake cia Roho Mũtheru iria arekereirie ndungata ciake. Kwoguo rĩ, he was made whole. Kwoguo nĩ wega gwĩka atĩa? Nĩ wega gũcokeria Ngai witũ ngatho mahinda-inĩ me mothe ta mũndũ ũyũ. Na he ũndũ kĩrĩa kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, ngĩnengera Pastor Maina. Mũndũ ũyũ ũmwe rĩ, ndarĩ arĩ Mũyahudi, arĩ Mũsamaria. Na Mũsamaria na etagwo atĩa? Matiarĩ matianyuithanagia, matingĩohithanirio. No nĩeka atĩa? Nĩatĩa ũndũ ũrĩa wekĩka thĩinĩ wake. Na njĩra ĩngĩ rĩ, andũ acio nĩ ta kuga Asamaria rĩ, nĩo mataiyũkagia kiugo kĩa Ngai. Na haha nĩ atuĩka nĩwe woka. Nĩwe woka, nĩwe woka. No arĩa, no amenya nĩkĩ? Nĩ kũmenyera. Pastor Dan. Andũ aya makĩohithanĩtio nĩ mangũ. Ndoria kĩũria atĩrĩrĩ. Andũ aya nĩ mohithanĩtio nĩ mangũ. Ndoria kĩũria atĩrĩrĩ. Tondũ mena mangũ rĩ, mangũ me thĩinĩ wa Mũsamaria. Thĩna nĩguo. Me thĩinĩ wa Mũsamaria. Na mangũ me thĩinĩ wa Mũyahudi nĩ mangũ. Nĩ mangũ. Ĩnyite haha Pastor Maina. Tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga nĩ kĩra specify atĩ nake mũndũ ũyũ rĩ, arĩ nĩ verse kĩ nĩ ĩranjĩra? Mũsamaria. Yeah, I think in verse number 18. 18. Githĩ gũtikorwo githĩ gũtikorwo mũndũ wao ũcokete gũkumia nĩ hau aca. Tazama 17, 16, nĩ 16. Agĩturumithia ũthiũ thĩ ona magũrũ ona o magũrũ-inĩ ma Jesu akĩmũcokeria ngatho. Nake arĩ Mũsamaria. Ũguo harĩ ũndũ kiugo kĩrenda gũtwĩra. Gĩkĩgweta rĩtwa rĩa mũndũ, nĩkĩagweta identity yake. Ũguo harĩ ũndũ ũrenda gũtwĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa hihi mamenyeretwo ona kũiyũkia ũhoro wa Jesu Kristo, rĩngĩ hihi ti Asamaria, rĩngĩ hihi no Ayahudi, nĩguo rĩngĩ kĩrageria gũtwĩra. Na haha nĩhonekana andũ mekuhithanĩtio nĩ thĩna, na nĩ gatagatĩ ka andũ acio mekuhithanĩtio nĩ thĩna rĩ, nĩ tũkũmenyaga Maina nĩoĩ Ngai na Karanja ndoĩ Ngai, no nĩ mahithanirio nĩ thĩna. No gatagatĩ ka Maina na Karanja, Karanja nĩ aririka, ona atoĩ Ngai nĩ aririkana atĩ reke thiĩ ũcio wahonia nĩ anjĩkire ũndũ ũtarĩ wa kawaida. Ũguo nĩ harĩ kũmenyera andũ arĩa mamenyagĩra kiugo kĩa Ngai rĩ, andũ acio na mekĩrwo ũndũ rĩ, they take it it was no mũhaka, ilikuwa kawaida, kĩũngano gĩa kawaida ta iria ingĩ. Ũguo kũrĩ mũndũ okire kĩũngano tondũ anathiĩ kĩũngano na ainũkire oro ũguo, no ũrĩa ũrokire come expecting something from God, ndanainũka na ndanahũndũka. Ũguo rĩ, Pastor Maina, andũ aya Ayahudi rĩ, aya matanagĩcoka rĩ, ũririkane nĩ religious. Nĩ religious. Nĩ andũ marĩ a kanitha. Na andũ moĩ Ngai. Kwoguo gũthiĩ kwĩrwo makone mũthĩnjĩri Ngai rĩ, matingĩahũndũkire. Kĩnjambe athiĩ akore mũnene wa ndini kĩ? No ũyũ rĩ, ndini yake yarĩ ũkwĩhoka Mwathani. Ndarĩ na ũndũ ũngĩ, tondũ thĩna ũrĩa wamũthĩnĩtie ũcio wa ũnina nĩwe egũkora. Koguo Mũsamaria rĩ, we ndoĩkaine kwĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa arathiĩ kuona, tondũ merũthiĩ mũkone mũthĩnjĩri Ngai, no marĩ njĩra-inĩ makĩhona matonete kĩ arĩa rĩ nĩ mena athĩnjĩri Ngai ma identifyĩte atĩ ngũthiĩ kuona Pastor Dan, ngũthiĩ kuona Pastor Mukuha kana Pastor Karo. No ũyũ rĩ, mũthĩnjĩri Ngai wake nĩ ũcio wamuonia, tondũ Ndoĩ ũhoro wa ndini. Amenyire Ngai ũcio wamũringĩra kĩama noho egũcoka. Na nĩngũtĩĩa na ngacokeria Ngai witũ ngatho. Andũ nĩ mamenyerire Ngai. Na nĩkĩo ona hatagĩaga ta rĩu Pastor Dan no ũmake mũno ũgĩthiĩ kũrĩ andũ matetĩkĩtie Ngai aringe ciama gũkĩra kanitha-inĩ. Tondũ rĩrĩ arĩa me kanitha-inĩ mahanire ta mamenyera ũ Ngai. No arĩa rĩ maigua ũhoro matoĩ na maigua atĩ kwĩ Ngai ũringaga ciama. Ngai ũcio nĩ ngũmwĩtĩkia na ũgakora andũ acio nĩ maringĩrwo ciama. Koguo nĩ ngũtĩĩa na ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ ngoro ĩrĩa ĩrabatarania nĩ ngoro ĩhana ta ya kana. Atĩrĩrĩ ngoro ĩno ndĩchabuĩtwo na mawatho ma ndini na kĩ. Tondũ o ũguo etĩkia na nĩkĩo erirwo nĩ Jesũ gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Ti ũndini waku. Ndũĩ arĩa rĩu nĩ makĩkĩrĩte Mũsamaria. Ĩni onayo kĩũra wakũbatithĩtio. Onayo kwĩ kanitha karĩa twatwarĩtwo nĩ aciari. Ti ũru. No rĩrĩ marwarĩte marĩ oro kũ? Marĩ o ndini-inĩ ĩyo. Na marwara magĩikio kĩ? Ũrĩa ciana igana Pastor Dan maikĩtio nja. Kanyũmba. Ĩĩ. Koguo andũ aya rĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesũ athire nĩgetha arĩ o cuguri-inĩ ciake agĩtuĩkanĩria Samaria na Galili. Na Galili. Akĩkerũra akĩhana ta kũingĩra mũciĩ ũmwe. Kumbe mũciĩ ũyũ waikaragwo nĩ andũ akĩ? Andũ a mangũ. Ĩ tondũ gũtirakĩiguĩka kwĩna andũ angĩ. Andũ arĩa mangũ rĩ, no andũ arĩa ate. Na no ũkorwo hihi mũciĩ ũcio rĩ warĩ wa ũmwe. Agĩtigĩrwo nĩ arĩa angĩ makĩmũtiga. No ngwendaga kuga atĩrĩrĩ mona Jesũ makiuga mũnene witũ tũiguĩre tha. Mũnene witũ tũiguĩre tha. Haha rĩ kũiguĩrwo tha rĩ kwarĩ o mũndũ oro mũndũ ũrenda gwĩka atĩa? Kũiguĩrwo tha. Na nĩkĩo Jesũ amerire thiĩi mũkeyonanie he mũthĩnjĩri Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa marĩ njĩra-inĩ magĩthiĩ nĩ gwathĩka tondũ kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga Ngai onekane nĩ gwathĩka. Oiga kiugo gĩathĩkĩre on the way nĩ ũgwĩkorerera atĩ Ngai nĩ ekire ũndũ wa magegania. Na nĩ ngũtĩĩa na ngacokeria Ngai witũ ngatho tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũyũ onire we haiya ta makanĩhonire ndathire kwĩ mũthĩnjĩri Ngai akĩhũndũka atakĩra mũthĩnjĩri Ngai ndarĩ na wake ũcio wamũhonia nĩwe mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa angĩtambũra. Na nĩwe acokire harĩ we akĩmũtuĩria ndu akĩmũria na githĩ mũtiuma 10 kenda meha kenda rĩ matigwo kũ marĩ o ũrimũ-inĩ wa gũthiĩ akone kĩ mũthĩnjĩri Ngai. Na no makorwo andũ aya kenda aya kĩrĩa rĩ no menya merirwo at a distance. Jesu gũtirĩ handũ makuhanĩrĩirie na Jesu. Koguo merirwo akĩ merirwo nĩ kwanĩrĩra nĩ kwanĩrĩra nake Jesu na mũgambo ũguo me haraya me haraya nake amacokerio na mũgambo mũnene. Rĩu koguo rĩ no korwo na andũ aya kenda rĩ matiĩtĩkirie matiĩtĩki magĩire na nganja ũguo rĩu nĩ narĩ korwo ta ũrĩa nambagĩrwo atĩrĩ narĩ korwo no gũtwĩra twĩra tũthiĩ tu na gũtirĩ ũndũ atwĩra gũtirĩ na nĩguo ironda narĩ korwo nĩ agĩtũkuĩrĩria narĩ korwo nĩ atũigĩrĩra moko no korwo hihi andũ acio nĩ matiĩtĩki magĩire na no korwo marĩ na roho wa rĩrĩ wa kũnyarara kiugo kĩrĩa kĩarĩkio. Tondũ rĩrĩ ũngĩgeria gwĩciria ũhoro wa andũ aya kenda rĩ rũgano rwao rwakinyire hau na nĩkĩo Jesũ oririe acio angĩ kenda ĩ mũtiuma 10. Koguo nĩ anoticire thĩinĩ wa 10 aya angĩ tũtikwenda gũtua kana nĩ metĩkirie kana matinetĩkia no aya angĩ matiaringĩirwo kĩama. Pastor Maina Nĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wa kanitha ũkera andũ Ngai nĩ ahotaga na Ngai nĩ ekaga na to wĩ mũhe power thĩinĩ waku wa kuga ũndũ ũcio nake ũrĩa wetĩkia Ngai ageka. Thĩinĩ wa kanitha kwĩna andũ matũraga na mathĩna nĩ kũrega gwĩtĩkia ũhoro ũrĩkũ ũcio rekagĩrĩria. To Jesu arĩ thĩinĩ waku agũtuĩte kĩndũ gĩake gĩa kũruta wĩra. Koguo woiga mũrĩ arathime no korwo nĩ ũmwe thĩinĩ wa kanitha ng'ima ũinũkaga na kũrathi au mũthuri ũyũ na no nĩ pastor maina ũrĩa ũtũraga atwĩra. Koguo ti wega kũmenyera to andũ aya nĩ ona marĩ arũme na Biblia ĩkiuga nĩ arũme 10. Arũme ti tũmũndũ nĩ andũ mena hinya ona kana marĩ na mũrimũ wa kĩ wa mangũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa kanitha kana ona arĩa rĩngĩ twanakorwo twĩ thĩinĩ wa ũtungata thĩinĩ wao na rĩngĩ kĩrĩa twĩ hamwe nao ti andũ o ũguo. No rĩrĩ kĩrĩa kĩroima thĩinĩ wakwa kĩrĩa kĩroima harĩ Karo nĩ kĩretĩkĩrĩka na nĩkĩo no tũtũre twĩkaga ũndũ no tũtirona rĩngĩ maciaro. No nĩ kũrĩ maciaro maumaga gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene he mũndũ ũrĩa wetĩkĩ ũkaigua mũndũ ũkĩte Pastor Dan tamenya makĩrĩma kĩrĩa kĩrarĩ mbere yakwa Ngai nĩ arakĩeheririe we Dan karĩ we ũreheririe ti Ngai nĩwona mũndũ ũcio arĩcognize kĩ Ngai ũrĩa wekĩrĩte kiugo thĩinĩ wa Pastor Dan. Pastor Mukuha yeah. Thikĩrĩria thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai na gũgĩtuĩka atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mathiaga makĩhonio magĩthera. Koguo othe gũtirĩ mũndũ ũtahonire. Gũtirĩ mũndũ ũtahonete. No rĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai rĩ nĩ mũndũ ũthuraga ũrĩa ũgũtuĩka mũthĩnjĩri Ngai wake. Na nĩkĩo haha rĩ mũndũ ũyũ rĩ acokire na thutha tondũ eyũririe atĩrĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũngĩ ingĩthiĩ gũkora rĩ nĩ ũrĩkũ na ndĩrarĩ ona thĩna arĩ oroha kengore ũcio woiga onake nĩ mũthĩnjĩri Ngai onake ũcio nĩ mũthĩnjĩri ũcio wa ndũma nona marerwo thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Koguo rĩ nĩ kũringana na ũrĩa ũgwĩka atĩa ũgwĩthurĩra mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũtambũrĩte. Koguo andũ aya Jesu nĩonaga nĩ marĩ na athĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa ngoro ciao arĩa makoragwo matambũrĩte. Ingĩgagĩkua mũkĩmenye nĩ ng'ani ũgagĩthika ĩ ona kũrĩ megayaga nĩguo ona amwe Pastor Mukuha ndanaigua maĩ ngaire na ti ahonoku atĩ ingĩgakua mũkagĩra Pastor Maina ũcio oke athike ũcio nĩwe ndambũrĩte mũtu no ndoka ndokaga ĩ rĩu kĩrĩa gĩgĩtũma ngĩheo kĩimba rĩ ndinakĩmenya no Ngai witũ no mwĩhokeku. Koguo Jesu Kristo akiuga thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai nĩ amenyaga thĩinĩ wa ngoro cia andũ aya athĩnjĩri Ngai nĩ ngũrani arĩ ũrĩa mũndũ atambũrĩte na nĩo mathire makĩonanie kũrĩ o no ũyũ akĩgĩa na ngoro ya mwanya atĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ndatambũra nĩ ũcio woiga kiugo na kwahanĩka atĩ thiĩi mũkĩonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai nĩ mũkũhona. Nĩ koguo rĩ na ithuĩ rĩ nĩkĩo tũcokire harĩ mũthĩnjĩri ũrĩa mũnene ũrĩa mũnene tũkĩthire nĩguo kana tũkĩhũthie rũgendo tũthiĩ hereba rĩ kana tũgĩkore Pastor Karo tũkĩmwĩre Pastor Karo nĩ twagĩũka. No rĩrĩ tũkire he mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene ũrĩa twetire ona tũtakũmuona akiumĩra na akĩonania ũrĩa wabangire conference ĩyo tũtamĩbangĩte ona marũa ma gwĩtana twa magĩtanire aringaringaga ũkĩra thiĩ conference rĩu ĩ nĩkĩo mũndũ ũyũ Mũsamaria ahutirie ngoro ya Jesu Tondũ nĩ atambũra ũrĩa harĩa kĩama kĩuma nĩ atambũra ndinauma kũrĩ harĩ athĩnjĩri Ngai kĩauma harĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene ũngĩtiga ũrĩa mũnene ũthiĩ kũrĩ arĩa anini ona pastor dad Nĩ wĩra ahete. Ũrĩa ũheanĩte wĩra Mwene wĩra. Rĩu aya nĩ gũtũgũga matũgũgaga matiamenyaga kũrĩa mathia tondũ matiatambũrĩte ũrĩa ũkoragwo e mũthĩnjĩri Ngai mũnene nĩ ũrĩa woimĩte kwĩ Ngai na ũthĩnjĩri Ngai wothe rĩ warĩ thĩinĩ wa Kristo na hĩndĩ ĩrĩa oiga thiĩi rĩ ona mangĩahũndũkĩire oro hau moke he Jesũ ũhoro no wathira ona matingĩarĩ na ihinda rĩa kũnoga matumĩte thabarĩ mahonagĩre njĩra mangĩahoneire oro hau we woiga nĩwe mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa Ũguo na njĩra twatambũra ĩngĩ rĩ haha kiugo kĩa Ngai kĩrauga nĩ matinatherio rĩ Ngai acio angĩ kenda marĩha kĩrageria gũtarĩria atĩrĩ kana kuga atĩrĩ according to my understanding no ũkorwo rĩngĩ hihi mĩrimũ ĩno yarĩ ya ndĩra nĩ harĩ na source ya mũrimũ ũrĩa warwarĩte na tondũ werwo ũthiĩ nĩ watherio rĩ ũguo hena possibility ya ũthiĩ na mũrimũ ũcio ũgũcokerere thutha wa ihinda tondũ source yaguo ndĩnathira kĩhumo gĩa thĩna waku ndũnareka gĩthi ndũnareka kĩninwo na haha mũndũ ũyũ ũmwe aracoka nĩho arerwo atĩrĩrĩ nĩ watherio kĩhumo gĩaku ũguo kiuma ona ona gĩko we na igũrũ rĩ nĩ ũhonirio no na thĩinĩ bado kuma ona ndwari na kĩo arakonfirmĩrwo thĩinĩ na nja no wagĩra tondũ wa gũcoka nĩ kũrĩ kĩrathimo gĩkonfirmagwo nĩ tondũ wa Ngai gũcoka tu kwĩra Ngai nĩ thengiũ niĩ ndarĩ na mũndũ kanitha-inĩ in fact ona nĩ mũrata okaga once a while kũu kanitha na ĩgĩkinya rita nĩ arĩ na thĩna wa mũgiaga akĩhoya Ngai mena mũtumia wake Ngai akĩmũdirect kĩgongona-inĩ gitũ kũrĩa Naikuru agĩũka oka rĩ akiuga niĩ nĩ ndoka na niĩ ndĩna ũndũ mũnene mũno ndĩragere na Ngai nĩ anjarĩirie akanjĩra atĩrĩrĩ ndehe ĩno gũkũ agĩtiga motorbike agĩthiĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ thiĩ thiĩ ũguo ũthiĩ magũrũ tondũ ĩno wakĩnjĩra wakĩmĩtiga gũkũ twĩ kĩgongona-inĩ twarĩkanĩria haha ndirakũhe ũthiĩ nayo ũgũthiĩ magũrũ ũguo tamba wĩcirie wega neno ũmenye ndũkona thĩna ũgĩre gũkũ atĩ ũthiĩ nayo ũcoke wĩke kĩrĩa no ũngĩkamĩgĩra haha ũmenye nĩ kĩrumi wegĩrĩra na gĩkuũ nĩkĩo wegĩrĩra ũguo amba wĩcirie wega ũrĩa ũrauga kana nĩ kũrehe warehe kana nĩ itherũ wĩnarĩo tũtarĩ tũramĩhoya tondũ no ricũkwo ũmĩoe tene nĩ tene tondũ ndamĩamũkĩra ndũkũmĩoya na wamĩtũmĩra gĩthũri ndikaregera no ũkamĩoya no ĩgakorwo ĩ kĩndũ kĩngĩ tofauti ti kĩrĩa warehire ndagĩkinya niĩ rĩ nĩ itua nduĩte nginya andũ mona tarĩ kũmũthakĩra ndamũthakĩra ngĩmũria ũguo we nĩguo ĩĩ hatikĩrĩ na thĩna agĩgĩtiga nĩ agĩthire na Ngai akĩmũhonia na agĩcoka thutha wa ihinda iraya nĩacokire agĩũka oka niĩ ndoka kuga nĩ thengiũ akĩririka akĩririkana na hĩndĩ ĩyo tũkĩhoera motorbike ũkĩmwĩra ũmũthĩ ũyũ nĩ ũgũthiĩ magũrũ no ndĩna ma ũgĩũka ndũgoka magũrũ tuma conference twathiĩ arokĩte na ngari njerũ Amen. Pastor nĩ ndoka ona nĩ kũnjetha njetha nginya ndĩ conference ndĩrenda kũmĩtwara ũtacoketie ngatho oka gũcokia ngatho nĩ ũrĩa Ngai amwĩkĩire nĩ ũrĩa Ngai amũhotanĩire kũrĩ mũndũ ũringagĩrwo tu kĩama akariganĩrwo ũguo harĩa mũndũ acokaga gũcokia ngatho nĩ gũconfirm ũkorwo ũgĩconfirm kĩrathimo gĩaku kabisa na njĩra nene biũ na gĩkarũma moko-inĩ maku na kĩrĩa gĩothe gĩkũthugundagwo gĩa gũkĩra kwĩrĩhĩria rĩ Gĩkaninwo nĩ ngatho icio tondũ nĩ wagwatĩra kĩrathimo kĩu biũ. Gĩgatuĩka nĩ. Gĩgatuĩka nĩ gĩaku rĩu. Rĩu kĩrĩa kĩgĩkwendaga gũgũtunyũkithia rĩ, ũrĩa kĩrathimo kĩrĩa kĩragĩthoma nĩ Maina. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ta ndũma na ibuku rĩrĩ. Ti rĩandĩke. Na nĩ ndarĩneana. Nengerai Maina. Ũguo na rĩngĩcemania na mũndũ arĩgarũre bara rĩ, akũrehere kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩo rĩ, ndũngĩme nginya tũgacemania nawe. Ũkanjĩra ĩ ngwĩre ti gĩkĩ. Ũguo nĩ hatĩki ihinda. No ingĩkũnengera kĩndũ kĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩaku, nengere karo, ũira wa mwana angĩcenjia, akũrehere kĩndũ kĩngĩ no ũkame, no ũkamenya. Tondũ kĩndũ kĩu gĩũka kĩna label yaku. Ũguo nĩguo kĩrathimo kĩhanaga. Warathimwo nĩ Ngai, ũcoke gũcokia ngatho. Kĩndũ kĩu gĩũkaga fully kĩna label na rogo yaku kĩandĩkĩtwo gĩkĩ gĩoka henania. Na nĩ njũĩ Ngai nĩegũtũrathima na nĩegũtwĩka maũndũ mega. Nĩ mũgũrĩte ndagĩka citũ nĩ mũrĩtuongerera ndagĩka. Rĩu Pastor Dan ũrenda kuga andũ kĩrĩa kĩmaninaga nĩ kwaga thiri. Nĩ kwaga. Tondũ andũ nĩ maringagĩrwo ciama nĩ Ngai no makarigwo gũthiĩ gũcokia ngatho. Nakĩo kiugo kĩrĩa gĩkiugaga atĩ ũngĩaga kwĩhokeka na kĩndũ kĩrĩa kĩnini, Ngai ndangĩkwĩhokera ũndũ ũcio kĩ mũnene. Andũ nĩ Ũngĩaga kwĩhokeka na kĩndũ kĩrĩa kĩnini, ona kĩu kĩnene, kĩu kĩnene, mũthuri ũcio ehokekire tondũ nĩ aiguĩte mũgambo. Na nĩkĩo wamwĩka interview na akĩhĩtũka. Ũcio ona angĩigua mũgambo, ngari ĩyo ndĩrakũheire, twara, twarĩra Maina. Rũcinĩ ũgũkorwo arũgamĩte tondũ nĩ experience-ĩte hinya wa Ngai. Ndaigĩrĩra, Ngai nake aroka ageka ũũ. Ũcio akĩrĩ we Ngai. No rĩu andũ kĩrĩa mekĩte, okay, tũtiroka kũmarũithia, no no wega twarie nĩgetha mambie kũhingũka. Kana tiguo Pastor Maina? Nĩguo. Andũ nĩ mokaga. Ndamenya producer itũ nĩ egũtũhe ndagĩka ingĩ ta 10 ũguo. Andũ nĩ mokaga mena mathĩna o toguo andũ aya makaire Jesu mena mangũ. No rĩrĩa mathĩna mehera, ona nĩ hakuhĩ mũndũ ũcio na ndangĩenda kũmenya ndani no. Rĩu ma ningĩ thutha wa kahinda rĩrĩa ningĩ akagĩa na kaũndũ kangĩ, nĩguo akaririkana na nĩtwarĩ na karo twahoete ĩka atĩa. Ni ingĩthaitha eroreri aitũ acio matũigua tũkĩaria ndagĩka Nĩ kũrĩ andũ mahanaga ũguo. Acio nĩo aingĩ. Maririkanaga mũthuri Ngai hĩndĩ ĩrĩa thĩna woka ũngĩ. Acio nĩo aingĩ biũ. Na acio nyonaga atĩrĩrĩ, na Pastor Maina nĩ okĩndeithia. Karĩo matũmire andũ macenjie meciria hanini, magarũre moige atĩrĩrĩ, kwa ndungata cia Ngai gũtithiagwo moko mathe. To rĩrĩ, ndungata cia Ngai rĩngĩ nĩ ituĩkire njĩhokeku. Ciarũgama na bamĩrĩ na bamĩrĩ ciarũgama, no bamĩrĩ nacio ciomĩria kĩ ndungata cia Ngai ũgwĩkwo atĩa? Kwa ndungata ya Ngai gũtiũkagwo moko matheri. Koguo ũgĩthiĩ kuona mũtungati Maina nĩ ũrabatara gwĩka atĩa? Gũka na kabahaca. No rĩrĩ, ngona nĩ andũ momĩirie atungatĩri. Onokorwo ithuĩ tũtigũcenjia nĩ ta hakwa ndigũcenjia na momia no ngũikara kuo ĩ. No gũtungata. No, ya, no ngũtungata. No rĩrĩ, ũguo Pastor Daniel oiga nĩ wega andũ o to mũndũ ũyũ ũmwe aririkanire gũthiĩ gũcokia ngatho. Nĩ ahingũrire njĩra yake, tondũ ũngĩona kiugo kĩrerirwo nĩ atĩrĩrĩ, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Acio angĩ nĩ gũthera matherire, no rĩngĩ matiahonire. Nĩ kũrĩ mĩrimũ mĩingĩ mũno mathire nayo. Koguo ngatho ĩ. Mũndũ athera-rĩ, ona rũciũ no ũgethamba. Yeah. No kũhona. No ahona. No ahona kaimana. Ahona kaimana. Pastor Maina. Kĩarĩrĩria ciugo cia kũrĩkĩrĩria. Mwathani arogocwo mũno. Amen. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ wa kwĩhokeka. Nĩ tondũ Jesu nĩ onete andũ aya akora aya mamũkaĩra na kĩũngĩrwo makaĩte na mũgambo mũnene mũno, no magĩthiĩ mathire silently. Andũ magĩũka kũrĩ ithuĩ Mũgambo ũkoragwo wĩ mũnene mũno. Amathĩna ndungata ya Ngai no agĩthiĩ Pastor Mũkũha ndũkerwo kũigua ũkaigua nĩ ũmenyaga ng'ania nĩ athire wena ndũmenyaga nĩ ũhoro wa ma no rĩrĩ angĩkorwo kĩrĩa gĩatũmaga oke harĩ we nĩ agĩkĩona rĩ agĩikara hau agĩka atĩa na nĩ arona mũtirateithania no angĩgathiĩ akorwo na thĩna rĩ angĩgathiĩ akorwo na thĩna rĩ nĩaririkanaga Ngai agetherera kanamba ka Pastor Maina kana ka Pastor Dan nĩ kũhoya nĩtũragia akauga nani nĩngwenda ũndeithie na namba ya mũtungatĩri ĩ na akaria maheni thimũ yakwa nĩ yorire no nĩ watete ĩ tondũ na bata Ndateire namba tondũ ndarĩ na bata na nĩkĩo andũ aya kenda matiabatarire Jesu rĩngĩ matherio nĩguo mona matirĩ na mangũ magĩtĩkĩrĩka harĩ andũ tondũ hĩndĩ ciothe mũndũ ena mangũ rĩ ataragwo nĩ mũndũ unclean mũndũ ũtarĩ mũtheru mũndũ ũtagĩrĩire gũtukana na andũ nĩ outcast tondũ mũndũ ũyũ rĩ egũkĩgwatia andũ mangũ no atherio rĩ akĩgĩa na certificate ya gũtukana na andũ kũrĩa araregetwo rĩ nyendeka agĩtĩkĩrĩka no nĩ ngũtĩĩa Ngai mũndũ ũyũ wacokire erirwo gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone ti gũthera aca atherete na akahona rĩu aya mathirio o marĩ atheru no matiahonire no matiekire atĩ aya mathire marĩ atheru no kũhona matiekĩte atĩa matiahonire na nĩngũririkana he mũndũ ũngĩ wahutirio nĩ Jesu akĩũrio kana nĩ arona wega akiuga arona andũ mahana ta mĩtĩ agu abatarire ahutio rĩngĩ ahutio akiuga rĩu ndĩrona wega rĩu tiga kũiganĩra na ihutio rĩa mbere tiga kũiganĩra na ihutio rĩa mbere ihutio rĩa kerĩ ihutio rĩa kerĩ tiga gũthiĩ ũkĩona andũ mahana mĩtĩ mone wega ũrĩa magĩrĩire kuonwo na nĩkĩo andũ aya kenda maigua nĩ mathera makiuga bas rĩu ndakĩinũka mũciĩ rĩu ndakĩinũka mũciĩ ina rwĩmbo rwa hutia rĩa kerĩ Ngai wakwa Pastor Karo Mwĩroreri wa Theophilus TV nĩ ngwenda gũcokeria ngatho harĩa hothe watwĩrorera na ngwĩre nĩ wega gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ gũcokia ngatho kwĩ hinya wakuo rĩrĩa twacokia ngatho na maũndũ maitũ nĩ makoragwo mahũrwo mũhũri na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ confirmed na ũndũ permanent rĩrĩa twacokeria Ngai witũ ngatho ta mũthuri ũyũ wacokire gũcokia ngatho he Ngai koguo Ngai amũrathime mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩu mwatũhe na Ngai amwĩke maũndũ mega na moru Nĩngũcoka harĩ we thutha ũyũ. Pastor Mũkuru Ngai wa muoyo amũrathime nĩ gũkorwo mwĩ hamwe na ithuĩ kahinda mũndũ wothe nĩ atuĩke wa gũcokia ngatho ngatho itiiganaga na to ũrĩa tũcokagĩria ngatho nĩ Ngai witũ tiga kũnoga nĩ gũcokia ngatho tuĩka mwĩhokeku nake Ngai nĩ egũtuĩka mwĩhokeku harĩ we Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mana. Thank you so much Ngai wa muoyo amũrathime amwende na amwĩke maũndũ mega Pastor Maina agĩtwĩra Pastor Maina nũ kũrĩa agĩtungataga ndagĩka ĩmwe na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Pastor Maina ndũrakĩmwona nĩ mũthuri na nĩ guka nĩ ngũtĩĩa na ngacokeria Ngai witũ ngatho marĩtwa makwa nĩ Pastor Francis Maina wa Mũngai na ndungataga Theophilus Church kũrĩa Thĩka kĩgongona kĩu nĩ niĩ ndĩhokeirwo nginya hĩndĩ ĩrĩa mwathani arĩona nĩ kwagĩrĩire nĩ ngũtĩĩa Ngai na ngacokeria Ngai witũ ngatho ngwĩraga Thĩka Theophilus Church ĩ harĩa gatitũ harĩa hendagio mbũri ũingĩre gacĩra ke hau ka maramu ũthiĩ kinya harĩa ũgũkora kambuni ĩthondekaga mĩkondoro ĩtagwo Vitafoam wĩ hau rĩu kwanja rĩu wĩ hau ũguo nĩ ũkuona kanitha witũ harĩa mbere wakĩtwo na mabati ma blue mĩena na matune igũrũ na ũkandĩkwo na marĩtwa kana ndemwa nene Theophilus Church. Koguo wĩ karibu, nĩngũnyitĩte ũgeni ũkatũrume cia Ngai na tũtikaga kuonana matu-inĩ. Thank you. Pastor Caro. Wĩtwĩre Pastor Caro kuona kũrĩa atungataga. Thank you nĩ ũndũ wa kanya kau. Njĩtagwo Pastor Caro Njeri na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church mwena ũrĩa wa Mtalia, Mtalia i Machakos County, na tũcukagĩra hau kĩrĩa stage ya Mtalia he automatic hau wakinya hau kũingĩra guoko kũu wacukĩra kana we wĩ ara surroundings cia itũra rĩu rĩa Mtalia Malaa kũu guothe nĩ ndakũgwata ũgeni kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church Mtalia. Waingĩra tu na guoko kũu kwambata o hanini no tũkore hau kanitha-inĩ. Koguo karibu sana mũthenya wa rũciũ na nĩgetha tũkahota gũtungata twĩ hamwe nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ngoya kanya gaka gũcokeria pastor witũ wa Joska etagwo Pastor Martha wa Kũthi, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ara graduate. Nĩ ara graduate na graduation mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime mũno Pastor Martha ona nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega mũtũrĩre-inĩ waku na kũrĩa Ngai akwĩhokeire. Ngai akũhe mũthenya mwega na mũthenya wa kĩrathimo ũgĩtuĩka wa kũ graduate na diploma. Nĩ njũĩ mũtumia agĩthoma ti hahũthũ, no Ngai nĩ amũtoranĩirie na akamwĩka maũndũ mega. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya ga gũtwĩrorera na amwĩke maũndũ mega. Pastor Mukuha. Njĩtagwo Pastor Elkana Mukuha kuma itũra rĩa Kaguĩ. Kaguĩ ĩ thĩinĩ wa Kiambu County. Nĩkuo twĩhokeirwo nĩ Ngai ni na mũtumia wakwa nĩguo tũtungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus rungu rwa Bishop John Githure na Reverend Rachel. Nĩ tũtĩaga Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera ũtungata. Kĩgongona gĩa Kaguĩ gĩ Kaguĩ town, ona ndũbataraga kũũria to kĩ handũ ngoroba igũrũ gĩakĩtwo na mabati, nĩ kĩandĩke na namba cia rendi nene mũno Theophilus Kaguĩ Branch. Koguo nĩ ndakũ invite mũthenya wa rũciũ ũka tũthomithanie hamwe o mwena ũrĩa wothe ũkuma wĩ karibu. Ngari yothe ĩrĩa ĩngĩkũrehe hau nĩ gĩkaki, handũ hothe ũkuona gĩkaki ingĩra gĩkaki uge wathi Kaguĩ. Thank you so much. Ngai wa muoyo amũrathime amwende na amwĩke maũndũ mega. Handũ-inĩ ha cameraman witũ Pro, barikiwa sana, na producer witũ Jimmy Kiongo, rathimwoi mũno. Na ũngĩenda kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ nĩgetha programu ĩno ĩgũkinyĩrĩre, nĩ ĩrabatara kũnyitĩrĩrwo na ihoya, nĩ ĩrabatara kũnyitĩrĩrwo financially. Namba icio cia screen-inĩ cia 0721 237 982, 0722 470 554, kana ya 0720 443 464. Namba icio ũngĩcihũthĩra, support yaku nĩ ĩgũkinya na nĩ ĩkũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ na njĩra nene. Kana tũmĩre paybill number 41981. No ũkorwo wĩ mũndũ mũrathime nĩ Ngai agwĩkĩte maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai wa magegania na nĩ Ngai wĩkaga maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Ũguo thiĩi na mbere na kũrathimwo na gwĩkwo maũndũ mega nĩ Ngai, na tũrĩa mũmenyereire na tũrĩa mũgitĩrĩte na tũrĩa mũrĩithĩtie, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtheru na Ngai witũ nĩ wa magegania. Na thank you mũno nĩ inyuĩ mũratwĩrorera thĩinĩ wa YouTube, mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Inyuĩ mũratwĩrorera mwĩ thĩinĩ wa Facebook, rathimwoi mũno nĩ Ngai. Na tũine rwĩmbo rũrũ rwĩta special dedication kũrĩ inyuĩ. Pastor Maina nĩ njũĩ rũrũ nĩ ũrũĩ. Rĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu nĩ rĩtheru na ma na nĩ rĩamũre, nĩerire Musa oige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ wĩna itherũ tondũ rĩ hinya. Ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie ciana cia Jakubu nĩcieoneire ũhoti wa Ngai ũhumbĩtwo Musa Harũni arĩ mũira Misiri gũkĩũnũo mĩthithũ na mĩongo ya bũrũri ũcio ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie marutwo Misiri ningĩ makĩona iria rĩtune rĩkĩereka maguta ma Jehova marĩ ngoro ya Musa mũtheri wa Jehova mũtũmwo wa ma ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie ningĩ mahuta Jehova kĩra Musa nĩaremetha werũ-inĩ marĩe mĩgate ya igũrũ na ndutura cia werũ Ngai agĩcirathima makĩrwo marĩe ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie Jehova nĩ mwega tondũ maũta nĩamaheire maĩ matigathire ũgĩtuĩka wĩira wa kuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie nĩ mũtikananyue maria njĩra-inĩ kana mũnyue maĩ makwaraha gĩthima kĩa mũhĩrĩga wa Juda mũrita wa Daudi nĩgĩtherũkaga maĩ me muoyo ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Karibu Pastor Caro, tumalizie kwa maombi. Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai roho mũtheru nĩ twakwambararia na twakũnenehia twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Thengiũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩu watũhe kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Amũkĩra ũgoci wothe nĩ waku mũthamaki wa thamaki. Nĩ twagũcokeria ngatho na twanenehia rĩtwa rĩaku itheru. Rathima arĩa othe matwĩrorera Ngai meke maũndũ mega na motugi Ngai. Rathima media mũthamaki wa thamaki, rathima directors aitũ mwathani, ona management othe mwathani Ngai meke maũndũ mega na motugi. Ona ithuĩ tũrathime no twĩke maũndũ mega na motugi nĩ tondũ wĩ Ngai. Twagũcokeria ngatho na twanenehia rĩtwa rĩaku itheru, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai wa amũrathime amwende na mwĩke maũndũ mega. Tũtingiuma haha tũtakũririkanĩtie atĩ Friday Pastor Maina nĩ kũrĩa Kawangware ndũkĩmetĩre. Nĩ kũrĩ na mahoya marĩa tũthiaga kũrĩa Kawangware o mweri mũthenya wa Friday, koguo ĩgakorwo mweri nĩ 6. Koguo wĩ karibu mũno nĩgetha ũke tũhoe Ngai hamwe. Ngai ndagĩkũrathime mũno wĩ harĩa ũrĩ, wĩigue wĩ harĩa hakwagĩrĩire. Koguo wĩrutanĩrie, etha tigiti waku, ũka na ndũkainũka ũtarĩ mũrathime. Amen. Amen. Ngai wa amũrathime amwende na mwĩke maũndũ mega na tũrĩa mũgitĩrĩte, tũrĩa mũrĩithĩtie na mũmenyereire. Tũcemanie mũthenya wa Saturday tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova kuma thaa 1 nginya thaa 3, na nĩ thengio nĩ twaheo ndagĩka 17 nĩ Bro na Jimmy. Ngai ũmwe amarathime. Na Friday nĩ kũrĩa Kawangware. Mbarikiwe sana. Amen. Atĩ ũhoro ũrĩa na matũ na makĩhonoti wa Jehova matiagunĩkire. Oro muthenya wa Jumamothi nyitanagira na niĩ Pastor Dan tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova. Ũyũ ũraigua atĩ nake nĩakinyĩte mũico rĩ, akoimĩrie nĩ acoke harĩa marĩkanĩra. Faith that has not been tested cannot be trusted. Na kĩa Ngai no nginya ũrĩhĩtũka. Waga ũcokagĩra gĩothe. Ũcokagĩra harĩa wambĩrĩirie. Ũhoro wa kwĩmenya na gwĩtaũkwo nĩngũkwĩra. Thinacara nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata.